Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Gatũrũme na makaũthingu, igongona rĩtarĩ na ũũgũ, mũthia wa magongona mothe, mũtherithia wa mehia Mwathani. Thakame ya nĩngĩ yatherithia, yacokaga oho mwaka o mwaka, ĩkandirikania mehia makwa, gũtirĩ matuĩra thĩinĩ waku. Vaforogocwo na ũrokumio, mwagĩrĩru nĩwe riri wakwa, kabirũ gathogo royo wakwa, ti thahabu na makana fedha. Icokaine ciakwa ndarĩ o kũraya nawe mwathi wakwa, gwata muoyo thenge ndĩakinyirio thiguinĩ ũyũ, ndatigithanĩtio nawe mũgũri, thakame ya mũrũ waku rĩgĩtuĩka rĩiguithanio rĩakwa, ngĩturanĩrwo riri-inĩ waku, ikinyo rĩakwa thĩinĩ wa wega. Vaforogocwo na ũrokumio, mwagĩrĩru nĩwe riri wakwa, kabirũ gathogo royo wakwa, ti thahabu na makana fedha. Mũkinyu mwathi ũkahonokia. Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wa maũndũ mega marĩa twĩnamo, he motungataga nayo nĩ nene, ona njagĩrĩru gũkĩra mbere. Vaforogocwo na ũrokumio, mwagĩrĩru nĩwe riri wakwa. Kabirũ gathogora ũyũ wakwa ti thahabu na makana betha. Mũtonyi hema-inĩ harĩa hatheru, rito rĩmwe Ngai rĩa kũigana. Watonyire na thakame yaku, gĩtũmi gĩakwa gĩa gũtũũra. Korwo thakame ya thenge na ndegwa, mũhu ũcio wa mori nĩ watheragia mĩrĩ yao Ngai nĩ atĩa makĩria thakame ya Jesu tarĩ ũguo. Vaforogocwo na ũrokumio, mwagĩrĩru nĩwe riri wakwa. Kabirũ gathogora ũyũ wakwa ti thahabu na makana betha. Vaforogocwo na ũrokumio, mwagĩrĩru nĩwe riri wakwa. Kabirũ gathogora ũyũ wakwa ti thahabu na makana betha. Mwathani, nä tå ragå tä a, nä tå rakå nä tå ragå ngatho nä tondå wa tha ciaku, nä tondå wa wega waku. Mwathani, no harä we tå ngä å rä ra, we nĩwe ũtũthiaga mbere. Nĩ ũrĩa tũragwĩtĩkĩria mũthamaki, ona mwaka ũyũ nĩwe ũtũthiĩ mbere. Maũndũ marĩa mothe nginya ngoma bangĩte ugĩte andũ aku, Mwathani, nĩ ũmahithaga. Nĩ tũmenya, mũthamaki, twĩ thĩinĩ wa ũhitho waku, twĩ kĩgunyĩ-inĩ gĩaku, Mwathani, na gũtirĩ ũru ũngĩtũkora. Nĩwe twĩhokete nĩ tondũ we nĩwe mwĩhoko witũ. Mwathani, we nĩwe waragia igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, nĩwe waragia, mũthamaki, kĩrĩa baba tũbatiĩ kũigua, na mũthamaki ũgatũkinyũkithia, na ugĩte, mũthamaki, no mũrũkagĩra nginya makinya maitũ. Noguo, mũthamaki, nĩguo tũragwĩtĩkĩria atĩ no ũgũthiĩ na mbere, Mwathani, na kũmũkĩra, mũthamaki, makinya maitũ. Twakwĩrekereria Thursday nĩ wa mbere, mũthamaki, tũka haha nĩgetha tũkũigue, nĩgetha, mũthamaki, ũtwarĩrie. Mwathani, twambũkĩra meciria maku, tũmbĩre ngero ngoro ingĩ njerũ, Mwathani, nĩgetha baba gũtũgũtaũkwo na tũkũmenye. Nĩ tũmenya Caitani ndakenaga hĩndĩ andũ, mũthamaki, marakũmenya. Caitani ndakenaga hĩndĩ andũ marakinyũkithio. Nĩ twenda gũtangatha mĩbango yothe ya ngoma, twamĩrehe nguruo magũrũ maitũ. Mahinya mothe mũrĩa mũru nĩ twamakiria. Twatangatha, mũthamaki, wega waku. Mũthamaki, twatangatha hinya waku. Reke roho waku mũtheru athiĩ na mbere gũtũtongoria. Reke roho waku mũtheru athiĩ na mbere na gũtwarĩria. Mĩbango yothe gũbangĩtwo ũmũthĩ nĩ twamĩbangũrania. Magongona mothe mekũrutĩtwo na mũcukani matirĩ na kanya. Thakame ĩgũitĩkĩte kana ĩgũitĩtwo nĩgetha ĩhũre na mũthenya ũmũthĩ, nĩ twandĩkire, mũthamaki, tũrarũgama na hinya wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ. Twarũgama na hinya wa ũriũkio, tũrũgama na hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twenda kũ declare mĩario yothe ĩkwarĩtio, mũthamaki, kĩnyume, mĩrimũ yothe ĩkũrekereirio, moruo mothe mekũrekereirio, nĩgetha andũ aku, mũthamaki, mahinyĩrĩrio twarega. Andũ othe maratũthikĩrĩria, arĩa othe megoka gũtwĩrorera, harĩ mũthamaki maratwĩrorera, twatangatha, mũthamaki, baba. Marotũngana nawe thĩinĩ wa kiugo gĩaku, marotũngana nawe Mwathani. Arĩa mena moritũ, tũngana hamwe nao Jehova. Arĩa maragerera mbara, arĩa mũthamaki matarĩ na mawĩra, arĩa mũthamaki maingĩrĩte thĩinĩ wa kũhoya na kwĩhinga, Mwathani mekĩre hinya mwerũ. Arĩa mũthamaki maratamani kũigua kumana kũrĩ we, arĩa marenda kũiyũrio na roho waku mũtheru, arĩa marenda kũiyũrio na roho, ona arĩa marenda kũiyũrio na thiomi nginya cia mahoya, Mwathani maiyũrie. Arĩa mũthamaki marenda kũigua ũkĩmarĩria, arĩa marenda kũigua nginya Mwathani magĩtaũra nginya thiomi mahe, tondũ we nĩwe ũheanaga. Nĩ twagĩtangatha wega waku, twacenjia rĩera rĩrĩ Mwathani, twatangatha tũgĩthiĩ na mbere na ũho kwaria thĩinĩ witũ, tũgĩthiĩ na mbere hinya waku nĩguo kuonekana Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere andũ arĩa mũthamaki mataraigua manjie kũigua, arĩa matarona manjie kuona, arĩa matathiĩga manjie gũthiĩ, arĩa mũthamaki mena ironda itahonaga cianjie kũhonwo, arĩa mũthamaki mena ngũrũthi ngũrũthi ĩthire thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Mwathani, riboti ciothe irutĩtwo njũru nĩ twacikanja, twakanja riboti ciothe njũru, twakanja riboti ciothe njũru Mwathani. Arĩa mũthamaki mena project mena cio twacihoera, arĩa mũthamaki Jehova mena cioneki mena cio twacihoera, arĩa mena iroto twacihoera nĩ irakinyanĩra, arĩa mũthamaki mathiĩ na mbere gũcokia ciana macukuru nĩ twatangatha beba yaku, arĩa mũthamaki mathiĩ na mbere gwĩtĩkĩria nĩ ũkũheana mbeca, tondũ ugĩte betha na thahabu nĩ ciaku, nĩ twacihingũrithia kuma mĩena yothe awa nĩũge, tondũ we nĩwe ũheanaga, we nĩwe ũtũmanaga, we nĩwe ũtwĩhokete, we nĩwe ũtũcũthĩrĩirie, we nĩwe ũraringa ciama, we nĩwe ũteithio witũ, we nĩwe mũthamaki kĩrĩgĩrĩro. Aria thĩinĩ witũ Mwathani, ugĩte na maandĩko maku nĩ ũrĩkoragwo na tũnua twitũ, korwo na tũnua twitũ mũthenya ũmũthĩ, korwo hamwe na rũrĩmĩ rwitũ hawa, nĩgetha Jehova tũkũigue, ũtwarĩrie na ũtũthamakĩre, tondũ mũthamaki wĩ mwega na wĩ mũtugi na nĩ ũhingĩtie. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Haya, thank you so much mũroreri wa Banothi wa Thayo TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ wĩ Kenya na nja wa Kenya, arĩa marĩ kũrĩa Middle East, Gulf yothe o hamwe na kũrĩa mwena wa diaspora, tũgacokia ngatho mũno makĩria, tũkamwĩra happy new year. Nĩ twacokereria mwaka wa 2025, maingĩ mũno marĩa tũgũthagathagĩire mwaka ũyũ, nginyagia rĩu nĩgetha harĩa gatũrũ tũgakorwo tũkĩhota kuga atĩ nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mwaka ũyũ. Koguo nĩ wega rĩu ũgĩbange, tondũ gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Ũguo nĩ kuga atĩ ona tiga no hatahota kũgweta maũndũ marĩa mothe tũgũka mwaka ũyũ, tũngĩkũgwetera ndũngĩkoima gũkũ. Ĩĩ, rĩu koguo kana wahota gũthiaga ahead na tũtirenda, tũrenda gũthiĩ kahora. Yes. Yes, karibu sana. Thank you. Yes. Happy new year. Happy new year too. Ĩĩ. Ũkĩhana atĩa? Tũrĩgaine one month ago. Tũriganĩte mweri ũcio ũngĩ. Ĩĩ. Ah, hĩndĩ ĩrĩa gũtokĩte mũrimũ. Nĩguo. Ĩĩ. Very true. Yes. Na Tũgĩthiĩ Christmas. Oh, rĩrĩa gũtokĩte mũrimũ. Tũgĩthiĩ Christmas. Tũkĩhunjia ijito ĩrĩa nene mũno kambi, by the way. Na andũ makĩhonoka, andũ aingĩ piũ. Ah, na tũracoka tũragĩthiĩ ka holiday hanini. Nĩguo. Nĩ na tũracokereria. Ona nginya rĩu ndiarĩ gũkũ mĩtambo-inĩ. Ndiagĩcokeria wiki ĩno. Haya. Ndiacokeria wiki Koguo ĩno. nawe wahũmũka biũ. Ndahũmũka biũ. Na by the way, na ndĩracokeria na topic ĩrĩa wendete mũno. Ĩrĩkũ? Ya kũmenya kũhoya na thiomi. Nĩyo ndĩrarutana. Andũ maciarĩtie. Ni ona ndĩra Riboti rwĩmbo Ngai nĩ macokio mũrĩa waneka mwathi nĩ ũndũ witũ, wĩra mũthiru wa mũtharaba, ngatuĩka ciarĩro rĩrĩa ndariĩ, thakame ya mũrũ wegĩkĩra mũico kĩgirĩko gitũ. Ngai, rĩu tumagwo nĩ wega waku, tũgatherũkama ĩmwe muoyo, nĩngũgũtĩĩa, ngũthathaiye, ngũtũgĩrie Mwathi, ndĩna ngatho, wendo waku mũkũrũ. ũyũ wa gĩthaka gĩciarithanio na iria cia mũgũnda rĩu ngohotewo gwĩta baba ndĩ ũmwe wa Ngai a ciĩranĩro ngetĩka mwanoro ũguo tũhũ ndienigatho mamũrũguo nĩngũgũtĩĩa ngũthathaye ngũtũgĩrie mwathi ndĩna ngatho wendo waku mũkũrũkũgĩra tha ciaku mwathani nĩ cia tene ikaririkania mbehaku vavorogocwo na ũrokumio mwagĩrĩru nĩwe riri wakwa kabirũ gathogo royo wakwa ti thahabu na makana fedha icoka-inĩ ciakwa ndarĩ o kũraya nawe mwathi wakwa wata muoyo thenge ndĩakinyirio thingu-inĩ ũyũ ndatigithanĩtio na mũgũri thakame ya mũrũ waku rĩgĩtuĩka iguithanio rĩakwa ngĩturanĩrwo riri-inĩ waku ikinyo rĩakwa thĩinĩ wa wega vavorogocwo na ũrokumio mwagĩrĩru nĩwe riri wakwa kabirũ gathogo royo wakwa ti thahabu na makana fedha. Mwathani agĩkire hĩndĩ ya tene ngerekano ya mahinda tũrĩ ndigũikara kĩruru-inĩ rĩngĩ wĩ mũkinyu mwathi ũkahonokia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wa maũndũ mega marĩa twĩnamo he motungataga nayo nĩ nene Mũtheru nĩwe riri wakwa Kabirũ ga thogora ũyũ wakwa Ti thahabu na makana fedha. Kereria o rĩngĩ na pole nĩ kaũndũ kau ka mĩtambo nĩ kuonania mwaka ũyũ he maũndũ maingĩ mũno tũkũmomora. Yes. Ona intaneti nayo ndĩretĩkia. Ĩĩ. No ndĩrakwĩra mĩguo ĩyo yothe Ĩĩ. twĩ haha nĩyo tũradiri nayo. That is it. Ngwĩciria nĩkĩo Ngai aheanire ũguo. Ĩĩ. Ĩni. Na twĩ haha na nĩ tũrahunjia. Ĩĩ. Ĩĩ. Na tũtithiĩte handũ. Yes. Ĩĩ, na tũtirathi. Ĩĩ. That's good. Koguo tũikara tigirikana tuma kũ. Rĩu ona nyuma hakuhĩ nginya kũhoya ta ũguo natarĩ kwambĩrĩria. Kageithia andũ aigana ũna nĩgetha Yes. tũgĩcokererie. Ehe. Mũndũ wĩtwo Karo Kamau, karibu tena. Michuki Neema, Sifira Blessings, mũndũ wĩtwo Rosa Wambui Wainaina, Grace Kuria, Serena Pendo, thank you Nancy K, Jackie Duncan, thank you Rosaline Wanjiko, Goshen Family, Nur Faraj, karibuni sana Madha Mugatha, God's own Goshen Family. Thank you so much Ruse Gogi, Gladys McCormick, ndakuona mũciĩ ũyũ, Mama Malaika, thank you. Joyce Kageshi, asanti. Mũndũ wĩtwo Nino nake gũkũ, mũndũ wĩtwo Shix Kapienga, Lois, na akina Terry Nyakanyaka na arĩa angĩ othe marĩ mũciĩ mũthenya wa ũmũthĩ, akina Jabirusi na arĩa ona megũka. Welcome back Irene James. Asanteni sana. Rĩu twĩ gũkũ na nĩtwacokereria mwaka mwerũ na rĩu gũtirĩ hĩndĩ tũkũgiĩka rĩngĩ nĩ internet na maũndũ macio mothe ma hitirabu mothe rĩu nĩ matirĩ na hinya. Nĩ mathira. Yes. Maũndũ macio nĩ mathiru. Ĩni. Karibu sana. Once Thank again. you. Thank you. Ĩĩ. Yes. Ah, niĩ barothi gĩkĩrĩ mwega ndĩkĩharĩrie mwaka ũyũ Nĩguo. nĩgetha twarĩrie andũ aya. Yes. Na mwaka ũyũ nĩ tũkũrutana toguo rũgire tũkũrutana maũndũ maingĩ mũno na nĩ tũkũgeria at least kwarĩria andũ na njĩra ciothe. Nĩguo. Na kwaria nginya maũndũ marĩa mariku. Yes. Maũndũ marĩa mahĩngĩcaga andũ na marĩa matataũkaga andũ macio no nginya tũmarie na tũhũthĩre maandĩko tondũ ũrĩa kiugo kiugĩte. Yes. Na nĩkĩo toka haha mũthenya ũmũthĩ nĩgetha twanjĩrĩrie mĩguĩ ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio. Tondũ nĩ kũrĩ mbara ciũkaga hĩndĩ andũ marambĩrĩria angĩkorwo he kĩndũ na nona nginya na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrambĩrĩria ngoma Ĩĩ, ndakwĩra ũguo. Ngoma ndendaga andũ makĩambĩrĩria. Na nĩ mwaka tũrambĩrĩria. Na nĩ mwaka tũrambĩrĩria. Ĩĩ. Ĩni. So nĩ kũrĩ attacks hĩndĩ ĩrĩa tũrambĩrĩria mwaka no tũkĩrĩ haha nĩgetha twarie na tũkĩmenye ũrĩa Ngai arenda nĩgetha tũrathimwo. Yes. Good. Rĩu na Mark wa kũrĩa USA, Mark Kimani. Nĩtĩkana ũngĩthĩrie Veronica Mwai. No mere rĩu nĩ mwaka mwerũ mũndũ ethe notebook ĩngĩ. Ĩĩ. Mũndũ aratukania noti cia last year na cia mwaka ũyũ. Ehe. Ĩĩ. Notebook ĩngĩ ũmĩige handũ hega, wethe nĩ library Yes. kana ũgũre safe. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ reke ngwĩre. Ehe. Rĩu tũigaga taito na ndũ ciothe safe-inĩ. Ĩĩ. Ũkariganĩrwo noti icio. Yes. Hau nĩho mũtũrĩre waku ũrĩ. By the way, na ndikana bũrũri matũthomithagia andũ maũndũ maya nĩ macokaga gũcokera. Eh. Na menya nĩ ũru mũno maũndũ maya tũthomithĩtie haha ma. Ĩĩ. Okorwo no kwandĩka wandĩkire That is it. na ndũmacokagĩra. Ĩĩ. No wega ũmarutithie wĩra. Yes. Na arabu wamathoma rĩ, thomithia mũndũ ũngĩ. Exactly. Ĩĩ, thomithia mũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Na nĩ wega mũno kĩrĩa gĩatũma ona njuge mũndũ notebook andĩke njerũ rĩ, Ehe. ĩwe ĩngĩ ĩige safe-inĩ rĩ. Yes. Nĩ tondũ ona ũngĩgeria kũ introduce mũndũ mũgeni thĩinĩ wa platform Yeah, ĩno, yeah. nona wĩna noti, it become easier. Yes. Tondũ nginya Bible verses ciothe ciĩ hau. Ah. Yani ekuhana ta atũire na ithuĩ haha. Ĩĩ. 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 Koguo wethe ka notebook ga 2025 Ehe. nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo nĩ mwega. Ĩĩ, na kau kabũri nĩ ga bata mũno hau ĩ. Ĩĩ. Atĩ ngwĩciria ĩrakwĩra nĩ continuation. Atĩ Ũngĩona ũguo Goshen rĩ, he kĩrathi orire nĩkĩo notebook yake ĩtanaihũra. Ĩĩ. Ĩĩ. He irathi cigana ũna Ehe. acereirwo. Ĩĩ. Tondũ notebook cia last year nĩ njihũru. By the No yake. Tũkagũrĩte kĩrĩa kĩnene. Ona mũndũ anjĩgũra notebook ĩtarĩ na mwaka Eh. nĩgetha ũgathiĩ ũga continue. Ĩĩ rĩakwa nĩ ũru mũno tuone ũkĩandĩka notebook ya 2024 na hĩndĩ ĩyo kwĩna cia 2025. No ta andũ ũrauga rĩ, ũmenye mwaka twanjagĩria nyona tondũ wanjĩria hakwa ũyũ nĩ mwaka wakwa wa. Of course. Ĩĩ, ona tukandĩonire debate ĩrehete gĩcanjama. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ Gũkũ- harangĩtio gũkũ we. Facebook ĩ. Ĩĩ. Atĩ kangĩ araria tofauti atĩa. Ndĩronire. Nĩũraiguĩte? Ĩĩ, ndĩronire. Na ndĩrecirĩtie atĩ nĩũkũhũra thimũ ũnjũrie na ningĩ ndagũcokeirie. Nĩndĩronire na ndĩrathĩnĩka mũno. Ehe. No rĩu debate icio ndiendaga gũcingĩrĩra mũno. Yes. Ĩĩ, tondũ rĩngĩ arĩa macirurumũraga rĩ, Ĩĩ. wa no ũkore ti etĩkia. Ona to ũguo, ona Ĩĩ. maruma na intention ya mbara. That is it. Ĩĩ. Nĩ makoragwo magĩ he ũndũ makoragwo magĩetha. Yes. Na andũ acio ona no ũkore ti etĩkia mũno. Aca, No aca. kũgeria gũthogotha. Aca. One mawoni ma andũ. Ningĩ bũrũri ũkorwo ndũrĩ mũtangathi Ĩĩ. area ya tangathi tigana nayo. That is it. You get now? Exactly. Angĩkorwo ndũiguaga Ngai Ĩĩ. na ndũĩ mũndũ ũcio ũrĩiguĩte Ngai tigana na Ĩĩ. mũndũ ũcio. Exactly. Ĩĩ. Tondũ waingĩra hau Ĩĩ. ta rĩu niĩ he maũndũ itoĩ motangathi That's true. na ndingĩingĩra maũndũ macio. Ĩĩ. Ha, na nĩguo kinya na maũndũ ma Bible rĩ okorwo ndũĩ ũhoro ũcio Of course. tigana naguo. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ ũkwaria kĩndũ ũtoĩ. Ĩĩ. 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 Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũkuo thaa That ici. is it. Ĩĩ. Na nĩkĩo ta rĩu ona ingĩkaba kĩndũ haha Yes. ngorwo ndirĩ mũithĩranĩrie Bibilia Aha. nĩ njugaga. Aha. Ĩĩ, hau nĩ twĩtarĩria. Yes. Ĩĩ. Bũrũri reke ngwĩre kũngĩakia nĩ topic ta ĩno gũka kũmĩrutana Yes. nĩguo topic ĩyo wĩkĩte study wega biũ That is true. gũtirĩ handũ ũtaramenya harĩa hagwetetwo kuma Genesis nginya Revelation Ĩĩ. nĩ wĩkĩte study physical spiritually iroto-inĩ atĩ rĩu ũngĩũrio kĩũria gĩa topic ĩyo Ĩĩ. gũtirĩ ũtangĩcokia That is na it. dimension Ĩĩ. dimension ciothe no rĩu bũrũri kwĩ andũ moka harĩa makĩenda kũrehe mbara tu Yeah, sure. Ĩĩ, atĩ rĩu ĩĩ, atĩ ka Ngai atĩ ndĩronire kanitha fulani wandĩkĩtwo atĩ mwaka ũyũ nĩ wa magetha angĩ gwandĩkĩtwo no restoration ka Ngai araria atĩa kwanja rĩu thĩna wĩ hau ona itũrakĩona thĩna Tondũ rĩrĩ, Athũkĩra mbũri yao yoigĩte atĩa. ũratiga ũguo bũrũri ũrĩa Ngai arakwarĩria takĩrĩ ũrĩa angĩnjarĩria That is it. tondũ tũtirĩ the same. And people need to know Yes. that we also have different seasons. That's the thing. Mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ĩni. Koguo rĩ, o mũndũ arĩ season-inĩ yake. Ehe. Kũrĩ mũndũ waingĩra season ya kĩhurũko, Ĩni. nake ararĩ season ĩngĩ ya kũhang'a. Ona mere nĩ tokĩrwo ekirwo kĩgerio Ĩĩ. kwĩ andũ marekire Kepsea. Kepsea. Tũthiĩ twanyita rĩtwa rĩu wega. That is it. Na rĩu ĩngĩ KCSE Ĩĩ. andũ acio rĩ matiraria language ĩmwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ta rĩu matingĩaria language ĩmwe, na Yes. mũndũ eka kĩgeranio kĩa driving. Ĩĩ. Koguo kwĩna cokera hau koguo kwĩna igerio tofauti hena kĩa driving That is hena kĩa it. KCSE Exactly. hena kĩngĩ Ta rĩu niĩ ndĩreka kĩa AI. Imagine. Yes. Imagine. So, ũndũ nĩ tofauti. Ona kwĩ interview tofauti hena Ĩĩ. interview cia ofici That is ha it. interview cia gũthiĩ na nja Ĩĩ. andũ acio makĩrĩ season tofauti. That is true. Ta rĩu mũndũ ũrathiĩ na nja rĩ Ngai ĩngĩtua kũmwarĩria rĩ ekũmũria ũhoro wa akwenda gũthiĩ London rĩ akũmũria ũhoro wa London. No rĩu mũndũ enda gũthiĩ Thĩka Ngai ekũmũria ũhoro wa Thĩka. Ĩĩ. Koguo matingĩaria the same. That is Arabu growth nĩ tofauti. Ĩĩ. Kana karĩa gakwa Yes. ngĩkarĩria ndingĩkaria ũndũ ũmwe na ngĩaria mamu wao. That is it. Ĩĩ koguo ta ndũronga nĩ tofauti. Ĩĩ. Koguo nĩ ũgũkora he mũndũ we arabatara restoration he mũndũ ũngĩ ũrabatara enlargement. Ĩĩ na toro ũguo ningĩ kanitha ci thimu tofauti. Ĩĩ he thimu ya kanitha. Na nĩ wega mamenye atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ona iroto basi tũngĩkĩrotaga imwe. Ah. Makĩingĩra discussion Ta ya cokera hau iroto. baruthi cokera no wambĩrĩrie wega. Twĩkĩrotaga imwe. Yes. Twacemania tũka discuss kĩrĩa That's the tũrarotire. point. Gĩkahana na tũkona Ĩĩ. Ngai nĩ araria. Ĩni. Mũndũ nĩ tondũ ona uga atĩrĩrĩ atĩ baruthi mũbango ũrĩa ũrabanga rĩ ngorwo nĩ nĩguo ndĩrabanga. Ta rĩu kwĩ andũ marahikania Ĩĩ. kwĩ andũ mahikanirie kwĩ andũ tiga ũguo nĩ matigire nginya kũheo ciana That is tondũ it. makĩrie mĩaka kũheo Of ciana course. angĩ ona ciana ciao nĩ ciarĩkirie nĩ cirahikania andũ acio tangĩkama Ngai ataekeria ũndũ ũmwe. That is it. Ta rĩu imagine mũndũ ciana ciake i mũrĩmo na itirĩ gũkũ. Ĩ, imagine. Ndangĩarĩte mũndũ wĩna ciana ciĩ gũkũ. Aca. Yeah. Aca. Mũndũ na ciana ta ciana ciĩ primary rĩ Ĩĩ. ndangĩaria na same na mũndũ wĩ university. is it. Ĩni. So language nĩ tofauti. Language nĩ tofauti. Koguo andũ ma understand. Ĩni. Na kĩu ona ti kĩndũ kĩrabatara nginya argument-inĩ Ona ĩne. niĩ ndĩrona ndĩrona ningĩ kĩ atĩ kũndĩ Aca. maũndũ macio ndithimĩte tondũ maũndũ macio rĩu ndĩrona anga ngoma nĩkĩ ti ta ũnjĩrĩte gũtirĩ ngoma rĩu ngwĩroragĩra ũguo ngora Weterere ahanyũkie. Rĩu ngamenya we no ũkangora. Hĩndĩ ĩrĩa ngoma ĩyo ĩgakũhinyĩrĩria nĩ ũkangora. Nĩkĩo ũkoraga he mũndũ ũraka he mũndũ ũrathama Yes. he mũndũ ũrauma gĩcagi agĩũka Nairobi. Ĩni. Koguo andũ acio rĩ kĩrĩa maraigua nĩ tofauti. Ona he mũndũ uma Nairobi agĩcoka gĩcagi. Exactly. Nĩ tofauti. Akiuga Nairobi nĩ kwarema. Yes. Nĩ ndetĩkia nĩ hĩndĩ rĩu Nairobi igũikara. Ĩni. Ĩĩ. Ta rĩu enda kũnjĩra mũndũ ũrahikania rĩ ta rĩu he mũndũ ta rĩu he mũndũ ndĩrahoire njĩra arenda ndĩmũhoere mwaka ũyũ nĩarenda kũhikania. Ĩĩ. So unaona mwonere wake Ĩĩ. arenda kũmenya nginya nũ ũrahikia. Koguo Ngai akĩaria hau rĩ, no igua aria nĩ rĩngĩ rĩngĩ nĩ Wanjirũ. That is it. Rĩu we no warĩrie Wanjirũ na mũtumia. Ũgĩte na Ũratũra andũ othe tũigua atĩ Wanjirũ. Tũtingĩigua ũguo. That is it. Koguo hau hatirĩ atĩ Ngai ndararia tofauti. Na nĩ wega andũ mamenye ũguo. Na nĩ ndiguire nginya debate ĩngĩ nginya ĩkuo we. Atĩ tibatiĩ gũ celebrate nginya kũrũga mwaka. Ĩrigwo atĩ tibatiĩ gũ celebrate nginya kũrũga mwaka. Aya. Ndigua thĩna wa kũrũga mwaka wĩ ha? Ici nĩ wona maũndũ mangĩ. Nĩ tũbatara ku understand Gen Z ĩno yũkĩte nĩ ĩratuĩria maũndũ mothe. Ĩhĩ. No nginya tũkorwo twĩ prepared na anja. So Gen Z ũrĩa ĩroka ĩroka ĩtuĩrĩtie maũndũ mothe marĩa mekagwo. Rĩu koguo mũkũigua nginya mũkĩrwo Christmas mũkũngũagĩra nĩkĩ? By the way, no andũ mamenye atĩrĩrĩ, rĩu tũngĩcoka hau tũbatiĩ gũtiga indo ciothe. That is Ta it. nginya karenda ĩno ti itũ, tũgĩthondeke itũ ya Kenya. Tũkiuga Gregorian calendar rĩ, tũtikũmĩrũmĩra rĩngĩ. Tondũ kwĩ karenda nginya ya Bible. Na karenda ya Bible nĩ tofauti. No by the way, nĩ sawa. Tondũ tũtiarĩ ha Christmas, no andũ mamenye, tũkĩingĩra kĩrĩa tũraingĩra haha andũ mamenye atĩrĩrĩ, tũti celebrate 25th tondũ nĩyo Jesu aciarirwo. Actually, bũrũri niĩ nĩ njũĩ piũ piũ, Jesu ndaciarirwo mweri 25. Ona gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ aciarirwo mweri 25. In fact, nĩ ndĩũka nguonia haha, Jesu aciarirwo mweri wa ĩtatũ. Either mweri wa ĩtatũ. Atĩ mweri wa ĩtatũ? Kwaritũha. Gwĩ theory igĩrĩ, hena mweri wa ĩtatũ na mweri wa ikũmi. No rĩu ya mweri wa ĩtatũ rĩ, ĩna ũritũ mũno. Ngũrĩ tũngĩka study mũno. Ame ndĩ student arĩa mendete maũndũ macio marathiĩ na mbere. So ngathiĩ ngeka research. Ona December ndeka research makĩria. Nĩ rĩ aciarirwo? Nĩ rĩ? Na hĩndĩ ĩyo ũreka research December? Ĩni. Na ti atĩ ndirĩ ndeka, nĩ kũrĩa tũngĩka. No ngĩenda kuona ĩno nĩ rĩ? Haha hararingana atĩa? Tũcokane haha kĩ? Tũgacokana, nĩ rĩ mũraika akorire Zakaria? Ndĩrona nĩ rĩ? Then nĩ rĩ arĩithi makoragwo menja? Ndĩrona nĩ rĩ? Makoragwo menja nĩ tondũ wa kĩ? Ndĩrona. Tondũ Bible nĩ ĩtarĩirie wega mũno. Kwa njĩra proof, ingĩgũtarĩria, ũkwanjia kuga ta niĩ. Nĩ niĩ ndakwĩra we. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩkwĩra, ũrĩaria ta niĩ. Na tondũ nĩ ngũkũra hĩndĩ ĩmwe nguonie aciarĩ mweri wa ĩtatũ, ũriugaga ũguo. Ngagũ-proof-ĩra na Bible. Rĩu rĩ, eko aciarirwo mweri wa ĩtatũ rĩ, akuire mweri wa ĩtatũ bado? Yes, rĩu ĩyo nĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo, nĩguo akuire. We. Na Frothi no egomenya atĩrĩrĩ, Na rĩu mũndũ ũtaingagĩra Zoom, kĩrathi gĩa Zoom, maũndũ maya mothe matingĩmũithanĩra haha. Tondũ no ũkorwo Zoom tũgũthomithio mbere ya haha. No, no, Frothi, Frothi, ona taru kĩrĩa haha hanini Frothi rĩ, ngomakia hanini rĩ, tũkĩingĩra kĩrĩa tũraria haha rĩ, akĩrĩ kaũndũ kahũthũ. Tarĩu Jesu agĩciarwo arĩithi marĩ kũ? Marĩ kũrĩa makĩrĩithia. Ti kũrĩithia marĩithagia, nĩ wega ũnyite ũguo. Arĩithia ti kũrĩithia, nĩ gũbara mabaraga ng'ondu. Ti kũrĩithia marĩithagia, nĩ gũbara mabaraga ng'ondu. Na mabaraga ng'ondu rĩ, no nginya ũmenye kati ya ũrĩa mekaga. Nĩ tondũ arĩithia aya rĩ, maroraga ng'ondu ciĩ ndĩa ciaciaranaga. Nĩgetha tũgĩciarwo twana rĩ, matũmenyerere wega. Tondũ nĩtuo twaciaragwo nĩgetha tũrutwo igongona rĩa Passover. Na rĩu ũngĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus rĩ 12 rĩ, nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya Aisiraeli macelebrataga Passover. Merirwo moe gatũrũme ka mwaka ũyũ. Angĩkorwo merirwo moe gatũrũme ka mwaka ũmwe rĩ, gatũrũme kau gaciarĩtwo rĩ, maragathĩnja mweri 14, wetatũ. Hĩndĩ ĩyo macelebrataga kĩ mweri wa Nisan. Koguo na merwo makoe ka mwaka ũmwe. Koguo gaciarĩtwo rĩ, o ta hĩndĩ ĩyo marokoraga. Same time, Yes. mwaka ũrĩa ũngĩ. That's the thing. Tondũ merwo mwaka ũmwe, koguo nĩko maruta igongona. Na rĩu arĩithi rĩ, nĩo metagĩra season ya spring ĩyo. Nĩgetha tũgĩciarwo rĩ, matũmenyere wega, tũtikagĩe na kameni. Nĩgetha tũtikanage kũrutwo igongona twaneneha after mwaka ũmwe. Nake Jesu tondũ nĩwe warĩ gatũrũme kau rĩ, nake okaga gũbubiri kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ, hĩndĩ ĩyo aciarirwo rĩ, nĩguo arĩithi metagĩrĩra tũciarwo. Nake tondũ rĩ gatũrũme goka karutwo igongona rĩ, nake agĩciarwo o hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo arĩithi maroraga cigĩciarwo ciarĩ rĩ, kwarĩ mweri wa ĩtatũ. Ũcio nĩ ũndũ mũnene. We, hey, yeah. We. Rĩu rĩ, bũrũri he ũndũ ũngĩ o ũguo tu. Ĩyo nĩ proof ndĩna ta ithano ndĩoka gũgũtarĩria haha. We, Ngai nĩ mwĩhokeku. Tũgũthiĩ o kahora. Maũndũ maya matikwenda ihenya. Atĩ nĩ warigwo rĩu nĩ kĩ Jesu Na ũmenye rĩu. kwĩna kwĩna kwanja kwĩna kĩgeranio kĩritũ mũno haha. Yes. He maũndũ maingĩ mũno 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 tũrabatara kũ discuss haha. Eh. Megemaine na tabarĩra cigana ũna ndĩrekĩte mweri ũcio wa Dithemba. Ehe. Ĩĩ, na nĩnjũĩ nĩ ũrangĩtio ciũria Ehe, ehe. ciumanĩte na tabarĩra icio. Ĩĩ. Na rĩmwe Ĩĩ, ndikuona gwĩka tabarĩra ĩĩ, rĩmwe njĩkaga ũguo deliberate Eh. nĩgetha ngũhe kĩbarũa. Eh, kĩha wona tige barũa? Ĩĩ. Ah, ndirĩ kĩha. Kĩha barũthi. Hatirĩ hau tige barũa. Macakire mũndũ mothe tũrona mũzu. In fact ũngĩra ũngĩta studio nĩ tiuma haha. Student. Atĩ ũrahota kũndũmĩra student. Ah, aithĩ tiguo ndĩrakũrire. Chakuna ngũtũmire student. Ĩĩ. Moke madibeti ũhoro ũcio haha. Ĩĩ. Eh, rĩu arimũ matiganwo na ũhoro ũcio. Ona nona aya me haha student aya. Ĩĩ. Aya me haha. Ĩĩ. Makĩũĩ marĩ mũndũ tũthomete. Ĩĩ. Student iria mabatiĩ metwo matarĩrie nĩgetha matarĩrie kuma 1 nginya hau. Ĩĩ. Nĩ ũguo nĩ kaũndũ kanini mũno. Ai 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 ya, okay. Hey. Angĩkorwo nĩ irathoragia ngũgũtũmĩra student. Hey. We, Nona nginya kana kama uga atia Ĩĩ. atĩ make sense. Ngendia kũra ndigwetete na ũguo ũguo na nĩguo nĩ ya make sense. You see? we. Aya. Mĩcoke nĩ igua atĩa ndũrie mĩcoke ya ũrera ũrie mĩcoke maũndũ macio agũcokerie maũndũ macio mothe. Ah, nĩ andũ a kĩrathi. Anga nĩ gũcoka kwambia kũ engage arutwo. Ĩni by the way nona arutwo aya. Na ndĩreciria he hĩndĩ arimũ mekaga ũguo ĩ. Yes. Akĩiguire arenda gũka gũthomithia rĩ, he mũrutwo ũrĩa amenyaga nĩ amenya kĩrĩa kĩrĩa amũthomithĩtie nĩ anyitĩte wega. Yes. Agatũtũmĩra mũrutwo. Ehe. Na tũgathomaga tũkanyita. Eh, bai, tigo ona ndona nginya mũrutwo nĩ arũgama hana naye kaithabu na Ĩĩ, mũkanyita. wega biũ. Ĩĩ, ona Gladys atauga atĩ nĩ tondũ wa kũra kĩrathi nĩkĩo atĩ atĩ Ĩĩ wona njĩte kĩrĩa athomere tondũ nĩ anjĩtaga kĩrathi ndĩ bara ndĩ karĩma ka maĩ mahiũ nyumĩte. We, atĩ Yeah, by the hau nĩ nĩ biũ biũ. Ah, nĩ wega manyitwo. Ũma ũcio nĩ ũma by the Jesu ndaciarirwo December. Ĩĩ. That's the truth. No tũti celebrate December tondũ aciarirwo. Aca, ithuĩ tũ celebrate rĩrĩa aciarirwo. Yeah, sure. Ĩĩ, kana nĩ December. Kana nĩ mweri wa ĩtatũ. Ĩyo nĩ celebration. Ĩĩ, nĩ No celebration. ndå rä u andå maciumaga atä rä rä ona ithuä twä celebrate rä a twaciarirwo rä twagäciria no kwagäciarirwo hä ndä ä yo Rĩu ningĩ- nä ta birthday yake. Waingĩria ũguo rĩ, Ĩĩ. tũka nginya gũkua gwake. Tondũ mũndũ akua mweri 13 rĩ, Eh. kamua mwaka ũyũ ũngĩ agakua mweri 12. Ĩtũ karenda nä ĩracenjia. Ĩĩ nĩho mekoraga ũkora angĩkorwo Jesu akuire angĩkorwo ambirwo mweri 14 rĩ tũbatiĩ hingo ciothe rĩ tũgacelebrate 14 no na to tuga Christmas nĩ 25 25 25 no no notice Easter ndĩkoragwo ũguo Easter tũracenjagia Ĩĩ. tũgĩthiĩ Easter nginya mweri wa ĩtatũ Kwä nginya hä ndä mweri wa ĩkoraga nginya hakuhä April. Ĩĩ ona gĩthiĩ April Ĩĩ. na ĩgoka mweri wa ĩtatũ ĩracenja cenjia ũguo. But anyway, We haya. Ĩ å nä kuona nä mwaka å twä na maå ndå maingä må no maya tå kä rora. Ĩĩ. Na bothi nĩ ngũka nĩ tondũ nĩ he andũ ũrathoria. Ĩ. Nĩ nĩ handũ ũrathoria. Ĩ. Ngũkĩra na student igana. Niĩ ngire haha. Ngoretage harĩa ndaigua matanakinya ho. Haha ũguo tũkona debate. Ĩ. By the way tũgũthondeka debate. Ĩ. Ĩ. Niä ndekire å guo ngä menya å rä a ndä reka andå matingä menya. Ehe. Ä tå rä mwe he maå ndå å roraga nä ta argument ĩyo tũgera rĩ Facebook. Yes, yes, Andũ aingĩ yes, maratigirwo matena mataramenya nĩ nakũ. Ehe. Koguo rĩu rĩ mwatigwo mũhang'ĩte na kũu rĩ tuoka Ĩĩ. haha tũkamũteithia kwaga kũhanga. Niĩ ndĩgĩkĩ na wĩira ona producer no acokie ciũria icio. Producer kĩrĩa ũthoma topic iria nyingĩ mũno gũkũ tondũ ũthomaga cia andũ othe. Ĩĩ. Rĩu ngwĩciria angĩaga kwĩmenya no ahĩngĩcwo. Ĩĩ. Anyway, We. ah, ngwĩciria Satan nĩ aigua ũru mũno ndekwenda andũ maigue ũguo. Ĩĩ. Na rĩu Elizabeth ka twagweta mũndũ rĩtwa haha tondũ Elizabeth Wachira anjia kũgweta andũ he handũ ithuĩ twagweta rĩtwa na ona tinagweta nĩ ũhoro wa kĩ Ithuĩ tugwetete. Elizabeth Wachira hatirĩ andũ tũgwetete Tugwetete ithuĩ. tũtigwetete nĩwe mawoni macio ti ma gũkũ We ti nĩwe wambia mũrũgamo kũgweta. ũcio ti Ĩĩ. ma gũkũ Ĩĩ. mũrũgamo ũcio ti ma Ithuĩ twatiga gũkũ blank. Ĩĩ, twatiga blank no tuga nĩ tũgũka Ĩĩ. nĩ tũgũkorwo na table Rĩu hĩndĩ ĩyo tuoka nĩguo mũgecirĩria. rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu Ĩĩ. hĩndĩ ĩyo no ngĩaria Mwĩtĩkĩrie. rĩu Ndũngĩtwĩtĩkĩria ndũkorio. Ĩĩ. No ma nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo na gĩathĩ kĩu Ĩĩ. haha ũguo tũkorwo na Ĩĩ. debate. Yes. Ĩĩ. Na tugaga atĩrĩrĩ, Yes. some of those things they are very much important. Yes. Tondũ mangĩaga kwario Ah, tũtingĩhota ah, ah. kũhĩga. Yes. Ĩĩ. Nyendaga mario Ehe. nĩgetha ithuĩ tũkamathomithia. Ĩĩ. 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 Mangĩaga kwario tũtingĩhota gũthoma. Ona ti ũguo kwanja nĩ wega andũ aya makarĩrio ũguo Ĩĩ. nĩgetha makoria ciũria That is it. cigacokio Ĩĩ. tondũ rĩrĩ toguo rĩu mangĩaga kwario rĩ mũndũ angĩmenya. Ona tiga ũguo gũkĩrĩ andũ matũire meciragia ona ũguo. Ĩni. Some of those things nginya ũronio cikĩario Facebook. Nĩ after andũ gwĩciria makona reke marie. Tarĩu ira ndĩrathomire testimony mũtumia ũmwe arathekia mũno atĩ okire we akĩgũra maguta nduka-inĩ ma olive kĩnjia ndĩmahoere atĩ naniĩ atĩ ngĩhũthia atĩ ngĩoya ngĩmarĩria thiũ cararara atĩ ũguo hanini ngĩmũnengere ona ndanyitire ũrĩa ndauga no. Ngai. Andirikania rĩrĩ, he mũndũ wĩrĩga kũnjĩra okire oimĩte kũraihu, ndwamũhoeire, wamwĩrire thiĩ ũguo ũndũ ũcio nĩ wathira. Rĩu rĩ akinya na hau harageciria ngacoke anga ndũnamuona wega, ndũnamu understand, no athiĩ ũndũ ũrĩa endaga no ahingi no no nginyagia ũmũthĩ ũyũ nĩonaga nĩonaga ta abataire mahoya, atĩ onokorwo ũndũ ũrĩa nĩwathirire nĩonaga ta abataire mahoya. Rĩu ngamũria atĩrĩrĩ, we wabataire ũndũ ũrĩa ũthire kana wabatara mahoya? Mũtumia we ndĩaragia anjandĩkire testimony na yaha ndĩramĩthomaga ira. Okire na maguta atĩ ndĩmahoere. Ngĩmwĩra ndĩmahoere maguta ĩ sawa, rehe korwo ũguo ũrenda, angĩkorwo wĩtĩkio wake ũguo ngĩmahoera. Rĩu endaga athiĩ hake njuĩrĩ yake tondũ njuĩrĩ yake nĩyatinĩkire ndĩkũraga, endaga hake nĩgetha anjie gũkũra. No rĩu akiuga atĩ ndahothirie mahoya macio atĩ ndarie na thiomi hanini ndamũrengera ona ndanyitire nĩ atĩa, no rĩu arahaga kĩama nĩguo ndĩrathomagĩra andũ ira atĩ athiĩ ahutie na maguta macio njuĩrĩ ĩyo tũraria thaa ici ĩkũrĩte mũno. Nona ndĩraragia ũguo online ira mũtumia ũngĩ ũrarĩ online ũtũrũmagĩra haha mũno nĩ atũrũmĩrĩra mũndũ mũnene we thirikari-inĩ. Nake rĩ anjĩra nĩkĩ ũrahũthia ũguo na nĩ akĩrĩ gũndokire na mũgĩka oro ũguo. Haiya. Ĩĩ kwĩ nyamũ ciatũragwo nyũmba gwakwa cingia mũno atĩ ndathire ndathiĩ nyũmba ũguo cianjirie kũgĩgĩkua. Allah. Rĩu kũu bũrũri rĩ kwĩ wĩtĩkio. Ta rĩu mũtumia ũrĩa wahutirie gĩcũrĩ gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu rĩ he mũndũ ũngĩ wahutĩtio? Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wahutĩtie. Ĩĩ, ũguo ũrĩa ũcio arutire kũ? Na kĩarĩ o hau. Ĩ, kĩarĩ hau yũngĩ ũkire uge atĩrĩrĩ ndũbatiĩ kũhutia tondũ gũtirĩ handũ Bible yugĩte ũhutie, no we nĩ ahutirie na akĩhona na maandĩko maugĩte after kũhutia gwake rĩ gũgĩũka ingĩ thutha ũcio makĩhutia na makĩhona. Bũrũri ngĩona gacĩra fulani nĩ kararuta wĩra rĩ, ta rĩu andũ arĩa mathiĩte mũrĩmo haha rĩ hakĩrĩ mũndũ ũmwe tu wathire wa kwao na rĩu kwĩna andũ atano mathiĩte. Ĩĩ, o gacĩra kamwe gaturwo nĩ tandũ wa mũndũ ũmwe aya angĩ magathiĩ. So koguo Ngai no ahũthĩre mũndũ ũmwe amũhe ũguũrio. Bũrũri ndukũ ici nĩ ndĩratĩa revelation ya mũndũ tondũ no ũgĩe na revelation as long as ndĩ na ndĩrate. Tondũ tuga atĩrĩrĩ niĩ ndikoragwo na mbara nawe barũthi angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie gũkua na kũriũka na kwambata kwa Jesu Kristo, nĩ wĩtĩkĩtie ũhorokio, niĩ ndina problem nawe. Gũkũ kũngĩ no tũgĩe na tofauti nawe. Ĩĩ. Kũu kũngĩ no tũgĩe tofauti nawe, ndirĩ na thĩna na kũu, no rĩu rĩ provided ndũraruta andũ mathiĩ kũrĩa gũtarĩ kuo, angĩkorwo ndĩramonia Kristo nĩwe njĩra rĩ gũkũ kũngĩ no tũkorwo na tofauti tondũ ndĩna ũguũrio tofauti na wĩna ũguũrio tofauti, no tũtigate andũ. No nĩ ndĩraona revelation ya mũndũ nĩkĩ tondũ he mũndũ thaa ici ĩkorwo na ũguũrio etĩkĩtie niĩ tondũ toguo ahutirie ũguo na akahutia hakĩrĩ mũndũ ũkaga kanitha-inĩ etĩkĩtie ndĩmũgeithia hone na ndimũhoyagĩra na ngeithia kahona tondũ wĩtĩkio wake nĩ ũguo. Nĩ ona he mũndũ ugaga atĩ niĩ ndĩrendaga tu njũke na ngithie magũrũ gũkũ, arangithio na ndegũkwarĩrio na ndũkũmenya thĩna wake na mathĩna Tarĩu make magathira. ndika nĩ kabura kabura njũgũna kana nĩkĩ okire nginya kanitha-inĩ ona ndiamenyire nĩ okire kanitha-inĩ anga arĩ keca ihima nĩ keca rĩu acoka akua atĩ ndĩronire kũnyandĩkĩra njĩte atĩrĩrĩ na ndĩrarĩ kũu kanitha-inĩ ona ndiamenyire kana arĩ kanitha-inĩ no arĩ kanitha-inĩ anjia naye nginya kanitha-inĩ no ndiamenyire kana arĩ kanitha-inĩ no kire na ndiamenyire kana arĩ kanitha. Rĩu na mũndũ ũcio na wĩtĩkio tofauti tondũ andũ angĩ mũndũ oka no nginya he mũndũ wĩtĩkĩtie ndĩra tondũ he mũtumia okire akĩnjia njĩtĩkĩrie tu thiĩ ngome harĩa mbere ĩĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tokaga nĩ arutire pati ya mũgeka na rĩte mwathani hĩndĩ akauma mũrĩmo oke mũgeka-inĩ agakomera mũgeka ũcio tondũ nĩ agũrire niĩ na ndĩke basi no ngĩmwĩra thiĩ ũkomere harĩa mũgeka-inĩ ũguo nĩguo wĩtĩkĩtie thiĩ ũkomere mũgeka hau agĩthiĩ agĩkomera hau na akĩinũka. You see, ũguo nĩguo wĩtĩkĩtie. Bũrũri gĩcoka ũmwĩre atĩ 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 ũguo nĩ ũru. You see, no. No ona ĩko niĩ ndirĩ ndakomera, no wĩtĩkĩtie atĩ akomere, reke akomere tu, mũrekererie akomere tondũ nĩguo wĩtĩkĩtie. Na nĩkĩo he andũ Jesu Kristo, nginya Jesu Kristo he andũ mamwĩraga nĩ tũthiĩ, mamwĩtaga mũciĩ na agathiĩ mũciĩ. Kwĩ angĩ mamwĩraga ndũgoke, aria kiugo, akaria kiugo. So atĩaga level ya mũndũ o ũrĩa etĩkĩtie. Koguo ndi ona ndikana kũmene. Acha. Ndikana kũmene level yaku Aca. ya wĩtĩkio. Aca, tondũ rĩu no tũke haha ũnjĩre ndũrabatara ndinde ngĩcera gwaku ti nĩgetha hoere nyũmba yaku, ũnjĩre mũhunjia uga tu kaũndũ, gwĩ kĩndũ kĩrangia, warie nĩtĩke nĩ gĩathira na ndaria nĩ sawa. He mũndũ ũngĩ ũkanjĩra aca, niĩ njĩtĩkĩtie no nginya Kevas ũthiĩ gwakwa nyũmba. Mũndũ ũcio ona ũngĩtinda ũkĩgweta gũtingĩcenjia. Ona gũtũra kũrĩa no waregire gũka. Eh, eh, ona nĩguo manjĩraga. Atĩ wario kahinda ũke na ũngĩrauga aria tu wĩ hau ũrĩ. Rĩu kĩra nĩ ciarauga atĩ ciana ciake imwĩraga atĩ niĩ mũndũ anjĩra kaũndũ rĩmwe, "It is done," na nĩma ndigora, "It is done," wetĩkie it is done. Tondũ he mũtumia ũrangenirie ũyũ Amerika tũrũmagĩra haha, by the way, arakoretwo na thĩna na mũrimũ, riboti njũru mũno ya ndagĩtarĩ, erĩtwo riboti ya mĩrimũ very strange, na akĩhũrĩra thimũ, by the way, na tũgĩta ngĩmwĩra nĩ wĩtĩkĩtie ũguo, ĩ ũcio nĩ wathira. Ira marahũrire mena mũthuri wake maumĩte nginya thibitarĩ, confirmation ma confirm rĩa kerĩ atĩ mũrimũ ũrĩa nĩ mũthiru, gũtirĩ ũndũ wekwo, no Ngai nĩ ingĩra gatagatĩ tondũ nĩguo etĩkirie na nĩ twetĩkanĩrie ũguo, ũcio nĩ wathira, ĩtĩkia ũguo mũrimũ ũcio. Ira marahũragĩra thimũ mena mũthuri wake me ngari-inĩ makĩnjĩra ta maka Ngai nĩ arekire, meaning ũguo nĩguo Ngai ũrĩa wetĩkĩria mwathani ona ũrĩa tũretĩkĩria mwaka ũyũ ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ta rĩu ndakora bũrũthi wiki ĩno tũrutana ũhoro ũkarĩ na thiomi, mahoya, praying the spirit. He andũ aingĩ nginya thaa ici ingĩkuonia haha maranjĩra marakena mũno mati maria na thiomi, atĩ arokerire arĩigua tarĩ kĩndũ kĩa mũkora, aigua ta coka toro, ararota akeria na thiomi, rĩu arokerire kĩroto-inĩ aratwarithia na thiomi mbere. Na arathiĩ na mbere, rĩu nĩ okĩrire arokora nĩ ciingĩra na tũrĩte cietereire mũno no nĩ iraingĩrire iyo. The consignment kũringana na wakũgweta ta aingĩrire iyo, no tareke ngwĩre na nĩ wega njuge ũũ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno magiĩkaga kwaria na thiomi ithe korwo no meyarie. Niĩ na nĩguo mũndũ akiuga atĩ rĩu marĩ njigua andũ magĩa na thiomi makaigua wega, niĩ ndageria kwaria ngerigwo ciumaga kũ, mũndũ aiguaga atĩa nĩgetha arie. Ũguo biũ biũ mũndũ nĩ aragiĩka biũ na nĩ arigagwo atĩrĩrĩ, na nĩ gwakinya angĩ makũraga na ihenya thiomi. Koguo iria araria ũmũthĩ ũcio akaria rũciũ. Rĩu he andũ mathĩnagio nĩ maũndũ macio mũno. Ĩĩ, koguo niĩ njũĩ nĩ ũhoro serious. Mũndũ arĩtie nacio rĩ, na ndaragia rĩ, ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno. Ndĩna ta atatũ. Ira rĩ, ira ndatinda ngĩhoera andũ acio ongerera rĩu ira maria na thiomi mũno ira. Twacihingũrithia rĩ, na twahingũrithagia cia mahoya na cia ũnabii, ũmwe he cia mahoya na cia ũnabii. Twahingũrithagia cierĩ. No ndĩendaga mũno maingĩrwo nĩ cia mahoya tondũ cia tondũ he mũthuri wanyandĩkĩra thaa ici atĩ ndarĩ ahoya mathaa 3, no tondũ nĩ iramũkire kuma mũthenya, atĩ kuma mũthenya wa ira, ũmũthĩ nĩ ahoya mathaa 3 non stop, ndarĩ ahoya mathaa 3 non stop. Na by the way, andũ arĩa maugaga ndũngĩhota kũhoya ithaa igima, ũngĩmenya thiomi nĩ ihũthagia. Ngĩna mũrata wakwa anjĩra kuma hĩndĩ aiyũrio nĩ thiomi atĩ hĩndĩ ya ndahoya mũno nĩ ahoete mathaa 38 non stop, 38 non stop, sharipaka danamura 38 non stop, na nĩ ndĩraproof andũ Jesu nĩ aragia nacio. Nĩ ndĩronithia andũ, ĩĩ ndĩronirie andũ. Tondũ reke ngwĩre. Rĩu mabũrũri ũranjikĩria mageni-inĩ nĩ kĩma ndĩraria ũhoro ngĩigua ta ngwaria gũkũ nacio na nĩ kĩrĩa. Ah. Regina nĩ aragia na thiomi. Regina, twĩ hakuhĩ kuonana nake Dubai, akĩhĩngĩcwo nĩ madamu ũngĩ tuonanire wĩtagwo Esther, agĩtwara kũndũ kwĩna irio cia Kenya. Regina rĩ agĩtinda agĩtwethereire handũ. Rĩu Regina pole. Ĩĩ. Maũndũ nĩ mega. Nĩ waragia na thiomi, Regina? Kana nĩkĩo tũtonanire? Atĩ arauga atĩa nĩ makai anga kĩaria na na naguo ira? Arauga atĩrĩrĩ, niĩ makai ngakĩaria naguo ira kũrarĩ. Inanyitha ũrĩa aramenya. No ndeciria no korwo aria atĩ kagakĩaria rĩ. Ĩĩ tondũ ira rĩ ira tũhingũrithia andũ andũ othe ma kũrĩa tũracihingũrithagia kanitha-inĩ twatiga mũndũ nĩ aria twatiga mũndũ nĩ aria twatiga mũndũ aroria atĩrĩ ngwĩciria ngwĩciria aroria atĩrĩ kagakĩaria rĩ. Rĩu kwanja rĩu we no warie nacio na ihenya tondũ nĩ ũguo wĩna wendi. Arabu nona maandĩko mugĩte atĩ desire wĩrirĩrie kwaria nacio. Ĩĩ wanjia kwĩrirĩria kwaria nacio rĩ nĩguo ciũkaga. Barũthi no ũhoe nacio mĩthenya ĩyo non stop. Ĩĩ na kĩrĩa kĩtũma andũ tani ũguo tondũ tũkĩingĩra kũhinga next week rĩ nĩ wega mũno. Arabu nĩ ndĩratarĩirie andũ na ngwete point ĩno ta tanarĩ kaũndũ karenda kwaria haha. Ngoma citiguaga thiomi. Ĩĩ ndaimono na Satan ndaiguaga. Koguo bũrũthi ngĩenda gũkũhoera na nginya producer ndakĩgũria ndĩrakũhoera ona ndĩragĩcenjirie ndĩraugire ũrĩa ndĩhoyagĩra nginya rũciũ ndĩmahoyagĩra na thiomi nĩgetha nginya ũrĩa mokire nake ndekũmenya nĩ atĩa ndamohoera. Ĩni tondũ no kohe kaũndũ private na tũtirenda kaiguĩke ũrĩa ndĩreka atĩ ũkahoya na thiomi rĩngĩ he kaũndũ arabu rĩ he kaũndũ nginya prophetic no ũkũhoya nginya na thiomi mũndũ ũcio ndekũigua. Arabu hĩndĩ ĩyo wahoya na thiomi rĩ no ũhoere nginya ũndũ ũtegwĩciragia, wahota kũhoera nginya ũndũ wa kwao na ndũkũmenyaga tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ roho wa Ngai ũragũtongoria na ũthiĩ kũndũ kũnene mũno. So nĩ cia bata mũno tondũ no hoera maũndũ ndaimono cikũigua. Ta rĩu for example tuge nĩ tũrahoya haha twĩna show tũrabanga unique ngoma anjie kũigua no mekwanja kũ attack network ona rĩu no rĩu hĩndĩ ĩyo twahoya nginya ndaraigua egũkora kũndũ kũu nĩ kũrigicĩirio na mwaki agĩũka kũ attack rĩ ona ndarĩ hau. Nawe nĩ aragia na thiomi? Oh. Ngoma. Igũrũ araika makĩaragia na thiomi. Ĩĩ tondũ mũmenye maandĩko mũgere kũrĩ thiomi cia araika meaning Satan igũrũ rĩ nĩ aragia na thiomi tondũ ona twathiĩ igũrũ tũkaragia na thiomi tũgakĩaragia na thiomi cia araika igũrũ. Ĩĩ koguo ũgakoraga warĩtie ũndũ no ũkaigua nĩ tũkaiguanaga koguo ona arĩa mataragia mathiĩ igũrũ no makaria. Mwĩrutanĩrie mũno. Ĩĩ no tũtanathiĩ igũrũ reke wambe warie gũkũ. Yeah, true. Yes. Wow, he. Nina ndienda kũrĩha mbiru ndĩrenda tũingĩre gĩthomo-inĩ ndĩrigia na mbiru. Na tena niĩ ndĩrakira atĩ ũrĩkie mbiru. Ndamenya. Kĩndĩrigia na mbiru. Kwisha, by the way, by the way. Tũrikaga ihinda rĩu rĩora. But Barũthi, reke tũcũthĩrie maũndũ maya mĩguĩ ĩrĩa ĩthĩrĩrĩkaga. Sure. He verse ĩyo ĩgwetetwo nĩ ngwenda tũmĩthome barũthi na nĩgetha andũ manyite ũhoro ũyũ. Na ndarĩrie andũ tuge atĩrĩ barũthi. Kwĩ maũndũ maingĩ Ngai arĩtie mwaka ũyũ personal na ma kanitha na nginya ma bũrũri. No kwanaria ũndũ ũkarigwo nĩkĩ ũtanahinga. Nĩkĩ atĩ nĩ kwĩrĩtwo igũrũ rĩakwa no nĩkĩ gĩatũma ũndũ ũcio wage kũhinga. Na nĩ andũ maramenya tũingĩra mwaka wa 2025 rĩ nginya ũnabii wothe warĩtio nĩ wega ũmenye nĩ kũrĩ mbara ya kĩrĩa gĩothe kĩario. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ Caitani ekaga nĩ kũhũrana na kĩrĩa gĩothe kĩarĩtio. Caitani angĩona mwana waku nĩ arĩrio he hĩndĩ nginya Abisai erire Daudi atĩrĩrĩ we nĩwe tawa wa Isiraeli na kuma rĩu ndũgathiĩ mbara tondũ we woragwo rĩ tawa wa Isiraeli nĩ wahorio. So nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ ngoma nĩ ahũranaga na ũnabii mũno, ngoma nĩ ahũranaga na destiny cia andũ mũno, ngoma nĩ ahũranaga na mawĩra ma andũ mũno. Na bũrũri twĩre andũ na nĩ ngwenda kerĩ foundation haha itanoka gũthoma wacio twambe tũthome Efeso 1:3 ke twambe twanjĩrĩrie hau. Efeso 1:3. Ĩĩ Efeso 1:3. Efeso 1:3. Efeso 1:3. Ke twambe twarĩrie hau nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩtiganĩte nĩgetha ngĩũka kũingĩra harĩa nĩgetha nyonie andũ nĩkĩ kĩratũma nyanjĩrĩrie na kũrutana topic ĩno mũthenya wa mbere. Ndanjĩrĩria na ĩno nĩkĩ ehe. Efeso 1:3. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Ngai o we ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai o we ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo. Arogocwo. Arogocwo. O we ũtũrathimĩte na irathimo ciothe cia kĩroho thĩinĩ wa Kristo. O we ũtũrathimĩte na irathimo ciothe cia kĩ? Cia kĩroho. Ehe. Thĩinĩ wa Kristo. Thĩinĩ wa Kristo, ehe. Iria ciumaga kũu igũrũ. Iria ciumaga kũ? Igũrũ. Igũrũ. Na rĩu bũrũri nĩ wega tondũ nĩ wathoma Bible ĩyo, no hena kĩndũ itanaruta kĩega ingĩenda andũ manyite. Yugĩte atĩrĩrĩ, blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings in the heavenly places. So koguo bũrũri gũtirĩ kĩndũ ũrabatara ũtahetwo. No irathimo ciothe ciĩkũ? Ci thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Koguo irathimo ta rĩu mũndũ Ngai no ariuge atĩrĩrĩ, we ona nĩ ndona mũthuri waku ona nĩ wainaina. Nĩ agwetwo no ekũ thĩ ya kĩroho ndĩrĩ ũratũngana na wainaina ũcio. So tondũ irathimo ciothe ciothe ũnabii wothe ũgwetĩtwo kĩrĩa gĩothe ũrabatara Ngai nĩ akũhete no barũthi gĩkũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. No kĩũria nĩ ũrabatara irathimo icio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho? Ci thĩinĩ wa kĩroho no igũteithie? Aca. Aca. Koguo ũrabatara ũcirute thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũcirehe thĩinĩ wa thĩ ya kĩmwĩrĩ. Nĩkĩo tũhoyaga, nĩkĩo tũhingaga, Nĩkĩo twĩrutanagĩria. Nĩkĩo wonaga rĩu he bungũro tofauti iria ibungũraga irathimo icio harĩa Ngai akũnete thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ. Haya, tatiga ngũthekie, tathiĩ Efeso 2:6. Na Aefeso nĩ Ephesians. Ephesians. Aefeso 2:6. Verse 6. Nake Ngai agĩtũriũkanĩria hamwe na Kristo na na agĩtũikaria thĩ hamwe nake kũu igũrũ tũrĩ thĩinĩ wa Kristo So Jesu. no igua irathimo tũrĩ ciĩkũ kũu igũrũ, nĩ tũnetwo no ci igũrũ, nawe wĩikaraga kĩ hamwe na Kristo kũu igũrũ. Koguo rĩ, we rĩ, position yaku igĩtwo kũrĩa igũrũ. Haya, na irathimo ci kũu igũrũ, ũnyitwo wega mũno, no ũracienda kũ gũkũ thĩ, no ci igũrũ, na position yaku ĩ igũrũ, no ũracibatara gũkũ thĩ. Nĩkĩo tuga nĩ kũrĩ stand na state, no nginya ũnyitwo wega mũno. Haya, rĩu rũgama haha, tũthiĩ Efeso 6:12. Kerĩ mũthingi mwega, tafadhali arĩa mũrathikĩrĩria, ũũ nĩ boro wega, ũũ nĩ boro wega, nĩgetha ndingĩenda ũhĩngĩcanĩrwo na hanini, nĩgetha ũnyitwo ndĩrabundithia haha. Ehe. Aefeso 6 12. Nĩ gũkorwo kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa marĩ na mwĩrĩ na So thakame. Bũrũri mũtigianaga na andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tũtirũaga na andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũgianaga na No tũgianaga na aathani. Tũgianaga na aathani. Mothamaki. Mothamaki. Na mahinya ma gũkũ thĩ ĩno ĩrĩ nduma. Na mahinya ma gũkũ thĩ ĩno ĩrĩ nduma. Ona mbũtũ cia maroho moru marĩ kũrĩa igũrũ. Mbũtũ cia maroho moru mekũ? Kũrĩa igũrũ. Mekũ? Kũrĩa igũrũ. Barũthi atĩ mekũ? Kũrĩa igũrũ. Irathimo ciĩkũ? Kũrĩa igũrũ. Nao mekũ? Kũrĩa igũrũ. Nĩ ikũgĩrĩka indo ici. Ndĩraruonyire haha nĩho mbara ĩkoragĩrwo. Irathimo warathimwo ciĩ kũrĩa igũrũ. Na mbũtũ iria ũragiana nacio ciĩ kũ? Kũrĩa igũrũ. Hau nĩho mbara ĩkoragĩrwo. Tondũ no wanĩirwo promotion yaku, no wanĩirwo ũhonio waku, no wĩkũ kũrĩa igũrũ, no nginya ũgucie ũrute gũkũ igũrũ ũrehe gũkũ thĩ. Nacio maroho marĩa tũrũaga namo rĩ, me gũkũ igũrũ. Koguo maroho kĩrĩa mekaga magiragĩrĩria kĩrĩa onetwo gĩtigagũkinyĩrĩre. Koguo wĩra wao nĩ kũ block. That's it. That's it. Na rĩu kũu nĩkuo ngoma ngeragia maũndũ marĩa mothe gwĩka nĩgetha hũrane nawe, nĩgetha kĩrĩa warĩirwo, kĩrĩa waneirwo ũkuo ta kĩgwatĩire. Koguo no korwo nĩ werĩirwo nĩ ũkagũra mburoti, to korwo nĩ werĩirwo nĩ ũgaka, ona nĩ ũkagĩa maũndũ fulani, no rĩgũgwo nĩ kĩ? Na nĩ mekuo thĩ ya kĩroho wakĩneirwo. No rĩu thĩna ti gũkorwo ndũrĩ, thĩna nĩ kũmaruta thĩ ya kĩroho ũmarehe thĩ ya kĩmwĩrĩ. Gũtirĩ kĩndũ bũrũri tũrabata tũtanetwo, nĩ tũnetwo. No kĩrĩa tũnetwo gĩ thĩ ya kĩroho gũkũ igũrũ, no maroho marĩa tũrona namo meko me gũkũ igũrũ. Koguo kũrĩa irathimo irĩ nĩkuo maroho marĩ. Koguo maroho magiragĩrĩria gĩtigakinye gũkũ thĩ. Nĩkĩo no wonio kĩoneki, ũkonaga ũtongete, ũkonaga ũthiĩte mũrĩmo, ũkonaga nginya onetwo visa, ũkarigwo nĩ kĩĩ ikarire ũguo, na nĩ wamĩona kĩroto-inĩ biũ biũ, na Ngai akoria nginya na mũrango ĩkĩrĩ ho. Na kĩa mbeca anga nĩ ta gĩũkaga mũno, ngwĩciria nĩ tũgũtonga. Tũngĩkinyĩra ũtonga ũcio tuonagio kĩroto-inĩ rĩ. Na no no guona kĩroto-inĩ. Ũririkane, ũririkane kau, kũu, ũririkane mũrũthi we wĩ roho. Ũmenye we ti soul, we nĩ spirit, we wĩ roho. Na rĩu rĩ, roho rĩ, nĩguo wonaga thĩ ya kĩroho. Na nĩkĩo ũrona Marĩkũ maugĩte atĩrĩrĩ, ũikaraga thĩ ya kĩroho. Ithuĩ twĩrwo atĩ mũikaraga hamwe na Kristo. Bũrũri thaa ici mũikarĩte hamwe na Kristo. Kana mũtikarĩte nake maci haha studio. No roho waku ũikarĩte kĩ? Hamwe na Tondũ Ngai akĩaria ũhoro wa mũikarĩte na hamwe na Kristo rĩ, ndararia ũhoro wa mwĩrĩ. Araria ũhoro wa roho. No irathimo ciaku rĩ, ndũracibatara kĩroho-inĩ. Tondũ irathimo iria ũraenjoy gũkũ rĩ, nĩ irathimo ũrabatara kĩmwĩrĩ. Aha. Angĩkorwo ũrabatara nyũmba, ũrabatara tũmĩone. Tuĩ tũragĩre thĩinĩ wa kĩroho. Atĩ niĩ ndĩna ngari nene mũno barũthi. Ndĩmĩtwaraga thĩ ya kĩroho. Atĩ ndĩrakire gĩburati kĩa ngoroba 7 thĩ ya kĩroho. Gĩkario bangi thĩ ya kĩroho. Ucina. Ũngĩciria. Atĩ niĩ ona ndĩ mũhiku, ndĩna ciana ici thĩ ya kĩroho. Ici tũngĩ no tũtaranyita ũrĩa ũrauga. No nĩ tũrabatara kĩrĩa Ngai akũhete kiume thĩ ya kĩroho gĩũke thĩ ya kĩmwĩrĩ. Nĩkĩo tũhoyaga, nĩkĩo twĩhingaga, nĩkĩo bũrũri wateithia andũ. He kĩrathimo kĩhingũkaga through gũteithia andũ, he kĩrathimo kĩhingũkaga through gũtĩa andũ arĩa me igũrũ rĩaku, he kĩrathimo kĩhingũkaga through gũtĩa mũciari waku, tondũ o kĩrathimo he cabi yakĩo. Wow. Ona rĩu, no rĩu bũrũri nĩ kũrĩ mbara nĩgetha kĩrathimo kĩu wĩrĩirwo, Ta rĩu mwaka ũyũ 2025 ũrĩa Ngai arĩtie igũrũ ritũ, kwĩ mbara. Caitĩ no nginya ngĩrehe mbara nĩgetha kĩrĩa kĩarĩtio igũrũ ritũ gĩtigakinyanĩre. Na mbara ĩmwe ũrĩa ngomekaga nĩ kũrekereria mĩguĩ ĩrakana mwaki. Ona nĩ ndeciria atĩrĩrĩ, nĩ tũkũgĩa na tabarĩra ya kũgĩra indo thĩ ya kĩroho. Cigĩragwo atĩa? Kai. Oima, ũrathekia show ya mbere na show ĩno twĩ serious. Kana mũkuona atĩa, andũ a Ngai? Mũtumia ũrĩa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12 rĩ, maandĩko mũtingĩcoka ngĩona ũrirũ mũnene igũrũ. Koguo nononekaga kũ igũrũ. Ĩĩ, naho ndamathia mũkorire kũ igũrũ, mũtumia ũrĩa hakuhĩ kũheo mwana na arĩ igũrũ. Ĩ, na rikaca rĩu tũgĩbundithia. Twabundithia he no ndamathia nayo mũkorire kũ igũrũ. Igũrũ. Koguo kũrĩa aheagĩrwo mwana nĩ kuo yathire. Na nĩko yatereire. Nĩko yatereire. Ici, koguo ndĩrenda gũkuonia atĩrĩ barũthi, nĩkĩo tũkoragwo na mbara, nĩkĩo tũbatiĩ kũmenya atĩrĩ batiĩ kũrũa mbara atĩa. Haya, tũthiĩ hau tuone o hau tuma tu wa Efeso iyo 6:12. We kũrora he nyamũ post nyonire yandĩkĩtwo wagweta ũhoro wa ndamathi ĩyo na mũtumia ũcio. Ndarikana story gũpostĩtwo nĩ mũndũ Facebook ya ũrĩa aruzire mwana wake wa mbere, mwana wake wa kerĩ, last born, mũthuriwe, mũthuri wa kerĩ. Ndaigua ruo. Very painful. Barũthi, he roho ndĩũka kwaria ũhoro waguo and the Moabite spirit. The Moabite spirit, the Moabite spirit. Producer nĩ tũririkanie twarie ũhoro ũcio. Tiga tiga rĩrĩ, ke ngũthomere nyamũ ĩyo tondũ kabogu wahutia hau ndaririkana. Tiga tiga nĩ mĩtigire kana nĩ eheririe, tondũ niĩ nĩ ndurire na he maũndũ mamwe nyendaga ũkamaigua. Tondũ nĩ njũĩ no ũhote kũdeal namo. Arandĩkĩte no atĩ 2013 got marriage, 2015 lost my firstborn, 2017 lost my secondborn, 2018 lost my twins, 2019 got divorced, 2020 got engaged, 2022 got married, 2023 husband passed, 2024 last born passed on. Frothi, he mũndũ ũngĩ ndĩiguire akiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ ta pattern, gũtirĩ kĩndũ ta evil patterns. No Frothi, twĩtĩkie kana tũrege, nĩkĩo ngwĩrire they are evil patterns. Nĩ kũrĩ pattern njũru. Nĩ ta tuga atĩrĩrĩ, ngoma thaa ici, niĩ thaa ici ngoma ndũgĩciĩte ngoma no ahũrĩre rũhĩ ngĩhunjia haha, tondũ nĩ ũrĩa ngũmwĩka ndangĩhũrĩra rũhĩ niĩ. Ĩĩ, koguo no nginya ngĩgeria kũnyuma thutha noguo nĩguo ĩkaga. Na thĩinĩ wa maandĩko rĩ, nĩ tũrona nginya akiuma David thutha. Maandĩko maugĩte he hĩndĩ endaga kũraga ciana cia Isiraeli na akĩiguithia Daudi atare ciana cia Isiraeli, no ngoma ndarĩ na bata na Daudi, arĩ na bata na ciana cia Isiraeli. O ũguo aretha ciana cia Isiraeli, maandĩko maugĩte ngoma orũraga ta mũrũthi ũgwetha gĩa gũtamburanga. Ĩĩ, koguo Caitani wĩra wake nĩ kũraga na kũnoha. Ngai wĩra wake ti kũraga na kũnoha. Ngoma no wĩra wake kũnoha na gũthũkangia ũguo. So koguo nĩ ũkoraga he pattern irecokera, na ũngĩona pattern irecokera, barũthi, no nginya tũrore pattern ĩno ĩrecokera nĩkĩ. Ĩĩ, niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe no arware na thiĩ na heo ndawa na hone, no kaũndũ kangĩ tuge nĩ gecokera mũndũ wa kerĩ, mũndũ wa gatatũ. Maandĩko maugĩte wĩira wĩkĩragwo nĩ andũ erĩ kana atatũ. So gaka nĩ gapateni. Kangĩkorwo nĩ gapateni rĩ, karecokera nĩkĩ? No nginya tũkanje gapateni kau. Ta rĩu thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Ibrahimu rĩ, kwĩna gapateni, na maandĩko maugĩte ũkĩgĩa na ng'aragu ĩngĩ kahinda ka Isaka ta ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya baba wao. So he gapateni gecokera. So nĩ ũrakora he ta pateni karecokera. For example, he gapateni gecokeraga. Ibrahimu rĩ, arĩ na mũtumia wake Sara, magĩikara matagĩte mwana. Haya, ĩnake Isaka maikara meka kĩbao matagĩte mwana. Ĩnake Jakubu agĩikara kahinda kanene matagĩte mwana na Rachel. So he gapateni gecokeraga. So he sometimes ũkora he tũ pattern tũrecokera, na ndũngĩ assume pattern icio. No nginya ũ deal na pattern icio na ũmenye pattern ici irecokera nĩkĩ, tondũ pattern yothe ĩgĩcokera hena gĩtũmi, na pattern yothe ĩgĩcokera ĩna stronghold ĩrĩa ĩratũma pattern ĩyo ĩcokere. Ndĩngĩcokera ũguo, hena stronghold. Gwitũ kwana kona pattern ya ikuũ. Ndĩrathiĩ kũndũ kũngĩ gwitũ kũndũ kwa pattern ya ikuũ ciĩcokeraga nĩkĩ? Twathiĩ tũikara thĩ tũgĩciĩ cirĩcokera nĩkĩ? Tũkĩona nĩkĩ tũgĩkanja na tũkĩregana ũndũ ũcio tondũ he pattern no nĩ mũrimũ nĩ wecokera twakanja kwĩ na mũrimũ tũcio wecokagĩra tũgĩkanja pattern ĩyo. So pattern nĩ ciĩcokeraga. For example, no na mũndũ nĩ ahikio nĩ mũthuri wa mbere na nĩ mwega nĩ ateo ona ta rĩu ndiĩ kana bũrũri kwanyu gwakĩrĩ na kĩrĩa nĩ igua aya marĩa kĩero kĩrĩa gĩkĩ gĩtune. Ĩĩ. Ĩĩ. Na na no no na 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 no kona piũ piũ nĩ ta mena kĩero gĩtune piũ itandũ rĩu atĩrĩrĩ we ũkona mwana mũndũ nĩ eka atĩ akahikio nĩ ũngĩ nĩ eka atĩ nginya ũgĩkũyũ-inĩ mwĩkĩrĩte nĩ kũrĩ andũ a kĩero gĩtune. Ĩĩ. Na metagwo ũguo nĩkĩ? Ĩ, nĩkĩ gĩatũmĩte gũtu nginya ũkeragwo wĩmenyerere mũndũ ũcio nĩ akorwo akĩrĩa. No kona nginya thaa ici ũkona he mũtumia piũ rĩngĩ ona he kĩũndũ kĩmumaga thutha. Na nĩkĩo tuga nĩ kũrĩ nginya rejection. Kona mũndũ nginya nĩ arameneka, kona nginya mũndũ nĩ ahika kwa mbere nĩ ateo, nĩ ahika gwa kerĩ nĩ ateo, nĩ ahika gwa gatatũ nĩ ateo, nĩ ahika gwa kana nĩ ateo, nĩ ahika gwa gatano nĩ ateo. Ai, bũrũri gaka nĩ ga pattern. Ko nĩ kwa mbere rĩ ateo rĩ no tuge nĩ kĩbahati kĩ. So pattern icio no nginya na bũrũri nĩ tũkaga thĩinĩ wa show tũkara producer ndakanariganĩrwo ũngĩndiri atĩa na pattern icio to civil patents tuteithie andũ ta aya nĩgetha Ngai amahotanĩre na eke maũndũ mega. So bũrũri tũkuga atĩrĩrĩ, koguo no ko nginya mũndũ ta ũyũ he harĩa Ngai enda kũmũtwara no ngũmangĩria rais we nĩwe ũgateithia andũ a kwanyu. Haya na aria raisi we nĩwe ũkahonokia ciana cia kwanyu. Na aria raisi nĩwe ũgathoma mũno nĩ agwĩkagĩria mĩguĩ. Ta tiga tuone tũthiĩ thĩinĩ wa Efeso harĩa tuma Efeso 6, Efeso 6 mũhari wa 16. Efeso 6 mũhari wa 16. 16, ehe. Hamwe na indo ciothe oyai ngo ya wĩtĩkio. Oyai ngo ya wĩtĩkio. So rĩu rĩ ũmenye haha hena tũkĩrũa na maroho ma mothe rĩ tũrerwo twĩkĩre indo cia Ngai cia mbara na aya marerwo nĩ andũ ahonoku bũrũri na matirwo tondũ nĩ ahonoku atĩ matikũrũa. So hatirĩ handũ wĩrĩtwo tondũ wĩ mũhonoku na nĩ wathambio nĩ thakame ya gatũrũme ndũkũrũa mbara. Barũthi Caitani ndarĩ akua. Ĩĩ, ona ndarakua tondũ nĩ roho na arĩ o kuo na mbara icio no nginya tũrũe. Kĩrĩa twĩrĩtwo nĩ Kristo nĩ atĩrĩrĩ, twĩ makĩria ya ahotani. We fight with knowledge. No nginya tũkorwo twĩ na ũmenyo, tũmenye ũrĩa tũrarũa. Na nĩkĩo tũbatiĩ gũkorwo na matharaita. Ta thoma hau, tũkorwo na ngo ya kĩ? Hamwe na indo icio ciothe, hamwe na indo icio ciothe, oyai ngo ya wĩtĩkio, oyai ngo ya wĩtĩkio, ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ yothe ĩrĩa yakanaga mwaki ya ũrĩa mũũru. So koguo rĩu atĩ nĩguo mũhoragie mĩguĩ ĩrĩa yakanaga mwaki yao ĩrĩa mũũru. Koguo bũrũri nĩ kũrĩ mĩguĩ ya mwaki no ndĩonekaga physical, nĩ spiritual, na kĩrĩa kĩhotaga rĩ kũhoria rĩ nĩ ngo. Barũthi no ũkorwo kwĩ mũguo wa mwaki waikĩirio family na ndĩrĩ yamenya no ĩhũranaga na mũguo wa mwaki no tangĩhorio mũguo ũrĩa wa mwaki no ũke wakanie mwaki, no wakanie mwaki biacara-inĩ, biacara ĩthire, no wakanie mwaki thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ, destiny cia andũ ithire. Nĩkĩ? Tondũ mũguĩ wa mwaki nĩ waikio. Bible ndĩnauga atĩ atĩ yauga ĩhoragie, koguo nĩ ĩraikio. Koguo nĩ nginya tũkĩingĩra 2025 ũmenye kwĩ mĩguĩ ya mwaki ĩraikio no no nginya ũngĩmenya ũkũmĩhoria atĩa tondũ nĩ ĩgũikio. Haya, koguo tũrwo atĩrĩrĩ, he mĩguĩ ya mwaki ĩikagio. Koguo tũtirĩrwo atĩ Ngai nĩ ekũgiria ndĩgaikio. Hĩhĩ, tũrwo nĩ ĩikagio. Ĩikagio. Na nĩkĩo ũrerwo woe ngo. Eni, ai, ona kwĩ hĩndĩ ĩikaigio ũkaigua tetana gũthango. Ũkaigua ĩ nanga hau nĩ ta nĩ ya gũtha ti ta ngo ya gũtha. Ũkarigwo kaĩkio na thutha kũrĩa gũtarĩ ngo. Ndĩngũkuona marothi nĩ ona wagweta we mũndũ marĩ na hau nĩho ndĩroka. So koguo no no basi yatuonia atĩa nĩ kũrĩ mĩguĩ ya kĩ ya mwaki. Koguo bũrũri ngĩtarĩria ũhoro wa kũndiri na mĩguĩ ya mwaki 2025 nĩ tuonio nĩ vasi ĩmwe atĩ nĩ kũrĩ mĩguĩ ya mwaki. Reke tuone kana nĩ kũrĩ mĩguĩ ĩikagio. Tũcoke rĩu harĩa thĩinĩ ibuku rĩa Psalms 91, Psalms 91 verse number 5. Mĩguĩ ĩgĩikagio nginya ya mwaki ya mĩrimũ ya kũmeneka ya mwaki. Ona kana ya ikuũ korwo nĩ mĩguĩ ĩikirio kona nĩ nĩ yahutia. Ndĩrĩ mũndũ ũngĩ thamakagia ndĩrathomaga ĩ ndiamakirio ma kai ĩno nĩ ya Stephen aratuo deacon thĩinĩ wa atũmwo 6 na akaheo gĩtĩ na Ngai akanjia kũmũhũthĩra akahunjia sermon ĩmwe atuo mũnene thĩinĩ wa atũmwo 6 akahunjia sermon ĩmwe agakua chapter 7 ndanaikara chapter ona ĩmwe ahunjia sermon ĩno akua. Na hĩndĩ ĩyo aiyũrĩtwo marĩkũ mugĩte andũ matihotaga kũrizo na ũgĩ wake marĩkũ mugĩte ũthiũ wake wahanaga ũthiũ wa mũraika. Na rĩu ngĩthoma ibuku rĩa Korinitho marĩkũ mugĩte atĩrĩ wisdom is a defense. Rĩu ngarigwo atĩrĩ ũgĩ wagĩrĩire kũmũgitĩra nĩkĩ ndakũragwo riũ wagĩrĩire kũmũgitĩra nĩkĩ na ahũrwo na mahiga agĩkua ahunjia sermon ĩmwe ona ndaikarire. Samoni ĩmwe twahunjirie akĩoragwo Stephen na mahiga na Ngai abara igũrũ igũrũ rĩkĩhingũka akĩona Jesu arũgama amwamũkĩre igũrũ handũ Jesu arũgame amwĩtĩkĩrie ahunjahunjie barothi nĩ atigire kuona. Ti kũhunjia mĩaka mĩingĩ gũtũma mũndũ akue. No korwo wetirwo ũkahunjia samoni ĩno Ĩmwe. warĩkia ũthiĩ. Nĩ ndĩonire gũkũ njenjetie maũndũ mũno barothi. Nĩ ndĩonire no ũhunjie samoni igĩrĩ ũrĩkie wo ũthiĩ ũmĩtige ĩkorwo ĩna impact nene mũno. Ĩĩ to nginya ũhunjie mĩaka igana. Nĩ ndĩracenjirie maũndũ macio mothe muonere. Stephen ahunjirie ĩyo na agĩthiĩ ĩyo. Tũthome hau. Psalms 91 Verse 5. Verse 5. Ĩĩ. Ndũrĩtigagĩra imakania cia ũtukũ. So ndũrĩtigagĩra kĩ? Imakania cia ũtukũ. Barothi twĩtĩkie kana twage gwĩtĩkia nĩ kũrĩ imakania ciũkaga ũtukũ na ikoraga mũndũ wo kana ĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku nĩ gũkaga imakania ona ũngĩmoria mana makia ũtukũ ona he kĩroto gĩoka gĩa kũmakia he kĩũndũ gĩoka ũtukũ gĩa kũmakia. Ona cio gwĩciũkaga ndĩire. Ĩ, Mũndũ atũkũria handũ kanitha-inĩ burani ĩthegerete kĩrĩa ingĩrĩte nĩ kĩ niĩ ũrĩa nyonete ndona njũke ihenya na ti atĩ nĩ mũingĩ atĩ nĩ mũingĩ ũmũtegeretie aca hena andũ arona Ngai, na ĩni. maũndũ maramũmakia na imakania nĩo matũmoke ihenya koguo tuge to to ũtukũ ciũkaga ciũkaga nginya mũthenya. Na by the way makaina na hoire kairĩtu kangĩ karamakaga mũthenya. Karona mũndũ ũkaga kora gakamaka. Kwĩ imakania ciũkaga na imakania ũmenye ici rĩ nĩ cia mũcukani. Koguo atĩ mũtikĩkwo atĩa? Thomera hau. Ndũrĩtigagĩra imakania cia ũtukũ. Ndũrĩtigagĩra imakania cia ũtukũ. Kana mũguĩ ũrĩa ũthĩrĩrĩkaga mũthenya. Atĩ? Kana mũguĩ ũrĩa ũthĩrĩrĩkaga mũthenya. So koguo nona tũkũrĩtwo nĩ harĩ mũguĩ wa mwaki. Ĩĩ ũrĩa nĩ wa mwaki. Na nĩ tũrahe mũguĩ wa gũthĩrĩka flying arrow. Ũthĩrĩrĩkaga mũthenya. Koguo mũthenya bũrũthi kwĩ mĩguĩ ĩikagio. Ĩĩ ũgathĩrĩrĩka ũkĩte ũguo. No ũikĩrio mũtũrĩre wa mũndũ. No ũikĩrio dada fulani ũthĩrĩrĩkĩte ũguo nĩgetha ndakandĩkwo wĩra. Ĩĩ ũtũre ũthiũrũkĩte ũguo ũkĩte ũkĩte ũguo atĩ nĩgetha ndakaheo promotion. Na nĩ mũguĩ waikirio nĩgetha tũrwo mumage thutha nĩgetha ndagathiĩ na mbere. Ma ndĩrenda kũhoera mũndũ wothe ũrathikĩrĩria 2025 mĩguĩ yothe ĩraikagio nĩgetha ũndũ wothe Ngai arĩtie ndũgakinyanĩre. Matoka gũtangatha mĩguĩ ĩyo yothe nĩ tũramĩthũkangia nĩ tũramĩananga thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo tondũ nĩ kũrĩ mĩguĩ ĩikagio. So tatathoma vacio rĩngĩ. Ndũrĩtigagĩra imakania cia ũtukũ. Ndũrĩtigagĩra imakania cia ũtukũ. Kana mũguĩ ũrĩa ũthĩrĩrĩkaga mũthenya. Kana mũguĩ ũrĩa ũthĩrĩrĩkaga mũthenya. So koguo bũrũri tuna vaci ĩngĩ na tũrĩ kũrĩ mĩguĩ. Ĩĩ tuone vaci ĩngĩ nao kwĩ mĩguĩ ĩthĩrĩrĩkaga. Na rĩu ũmenye nĩ ya kĩroho. Koguo no wĩikio no ndũmenye nĩ wĩikirio. Ndũrĩ mwatigana mũndũ harĩa. Mwĩkinya harĩa nĩ arwarire. Ũkarigwo arwara atĩa? Katarĩ mũguĩ. Within seconds. Ĩni. Mũndũ ũcio uma sawa ona nĩwe wĩraga auma sawa. Tuma nake. Tukara twarĩkia meeting. Ĩni. Twatigana wega. Niĩ ndarigwo arwara atĩa? Ti kĩ nĩ mũguĩ wa gũthĩrĩka mũthenya. Ĩni. Tiguo mũgatigana na mũndũ haha. Mwenake sawa mũkaigua nĩ ona mũtino harĩa. Na nĩ akua. Nĩ mĩguĩ ya gũthĩrĩka mũthenya. Ĩĩ ũkĩigua kĩndũ nĩ kĩamũgene. Tiga ũguo ũkĩigua atĩrĩrĩ nĩ marũa. Tondũ nĩ ga video karaturendi. Ka ndi ka kauma ka haha buruburu. Oh, ĩĩ, ndĩkonire, ndĩkonire. Nginya hii, serious we. Nginya ũkona nĩ ikerũhio biũ. Ngai. Andũ mathakaga. Acio kĩrĩ mũguĩ, ũcio nĩ mũguĩ. Ũcio nĩ mũguĩ wĩikĩtio kũu. Mũguĩ wa mbara. He. He, he, he. Nginya ũgĩka ũguo nginya akarigwo hi, nginya ũkegitaga. Ngũgĩka ũkarigwo atĩrĩrĩ. Nĩ ithako ĩ kana nĩ serious ĩ. No meciria ndambia kuona nĩ serious. No mekuona atĩ nĩ tarĩ ka drama. Na nĩ kuona tarĩ tarĩ ithako. Eh. Ĩĩ ũrĩa andũ moyaga video nĩgetha maturendi. Rĩu ngwĩciĩtie nĩ kĩndũ ndacitona aca we. Aca haha rĩ he mũguĩ mũikie. So koguo bũrũri nĩ tũthiĩ tũrehe mĩguĩ ta ĩno. Reke tũthiĩ thĩinĩ wa Psalm 76. Psalm 76 ikara ũguo tafadhali. Ndũkamake nĩ kũhe foundation njega ũmũthĩ. Ĩĩ verse number 1. Verse number 1. Ĩno ndĩrenda verse number 3 no nĩgetha ma understand rĩ. Kĩo mathome nĩgetha manyite wega hau. Thaburi ya Asafu kũu Juda Ngai nĩoĩkaine. Ĩĩ atĩ Juda ngĩ? Nĩ Asafu, nĩ Asafu andĩkire. Ĩĩ. Kũu Juda Ngai nĩoĩkaine. Ĩĩ kũu Juda Ngai nĩoĩkaine kuo. Rĩtwa rĩake nĩ inene thĩinĩ wa Isiraeli. Rĩtwa rĩake nĩ inene kũrĩ Isiraeli. Hema yake ĩrĩ kũu Salemu. Hema yake ĩ kũu Salemu. Gĩikaro gĩake kĩrĩ Zayuni. Gĩikaro gĩake kĩrĩ Sayuni. Kũu nĩkuo oinangĩire mĩguĩ ya ũta ĩkũhenia. Ĩĩ, kũu nĩkuo ainangĩire mĩguĩ ya ũta ĩkũhenia. Akiunanga ngo na hiũ cia ciao cia njora. Ici koguo nĩ igua nĩ kũrĩ na mĩguĩ ĩkiunangwo. Koguo nĩ wega tũkĩanjĩrĩria tũrĩ andũ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aunangaga mĩguĩ. Na tũkĩanjĩrĩria mwaka na show ya mbere tũkagũtangatha mĩguĩ yothe ĩrarekereirio nĩ tũnginya tũmiunange. Yothe ĩrarekagĩrĩrio biacara citũ, yothe ĩrarekagĩrĩrio mĩĩrĩ-inĩ itũ, yothe ĩrarekagĩrĩrio biacara-inĩ citũ na mbeca-inĩ citũ, nĩ Ngai nĩ aunangaga mĩguĩ. Koguo nĩ tũronio kwĩ mĩguĩ no Ngai nĩ amiunangaga. Na we ũrathikĩrĩria ndũĩtĩkanĩrie na niĩ, mĩguĩ yothe ĩragũkoraga no nginya yunangwo. So ndikani ona verses iragweta nĩ kũrĩ mĩguĩ. No bothe nĩ ngwenda ũnyite atĩrĩrĩ, kwĩ mĩguĩ mĩthemba ĩrĩ. Ĩĩ, kwĩ mĩguĩ ya Ngai na mĩguĩ ya ngoma. Kwĩ God's arrows na demonic arrows. Nĩ kũrĩ mĩguĩ ya Ngai na mĩguĩ ya ngoma. Hame nĩ kũnjũria mũhunjia rĩu ngauga atĩa ya Ngai nĩ ĩrĩkũ? Barũthi na mĩa we mũguĩ wa Ngai. Ĩĩ. Na mĩa ciana ciaku nĩ mĩguĩ. Ndũkũringana rwĩmbo rwainirwo nĩ ũrĩa arutĩte thĩinĩ wa Psalms. Nĩ Philip Muthia. Ah, oh, yeah. Akiuga Rwĩtagwo mĩguĩ. Eh, rwĩtagwo mĩguĩ. Eh, he verse athomete tondũ ciana no mĩguĩ. Ĩĩ. Naguo tũkĩaria ũhoro wa mĩguĩ gũikio rĩ, tũmenye mũguĩ na nĩ mũndũ. Koguo no akorwo mũguĩ ũrĩa we ũragũtheca rĩ, nĩ mũndũ. Ĩĩ, tondũ mũguĩ no ũkorwo wĩ mũndũ. Ĩĩ, physical nowe nowe mũguĩ no ũgũthecathecangaga. Ĩĩ, na mũguĩ no ũkorwo nĩ kĩũndũ gĩũkaga thĩinĩ wa kĩroho. Mũguĩ to ũkorwo nĩ gĩthĩna. So koguo hena God's arrow. Na tareke nguonie hanini nguonie kũrĩ mĩguĩ ya Ngai. Hatathiĩ thĩinĩ wa Psalm Isaiah 49 verse 2. Isaiah 49 verse number 2. Ĩno nĩ foundation ndĩrarĩ nĩgetha ngeri maũndũ marĩa ndĩcoka kwaria no okorwo nĩ hĩndĩ wĩngĩ rĩ ũmenye nĩ tũigĩte nĩgetha ũrĩa ũgoka kwĩrorera haha angĩtũkorwo tũkĩria Thursday maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩria haha amenye twĩna Thursday ĩno twaria twarĩ foundation na twathoma verses cironania ĩruga atĩa Isaiah 49 verse 2. 49 verse 2. Ĩĩ. Nĩ atũmire kana nĩ atũmi tiga. Aha. Nĩ atũmire kanua gakwa gatuĩke ta rũhiũ rũũgĩ Ĩĩ. rwa njora Ehe. na akĩĩhitha kĩĩruru-inĩ gĩa guoko gwake. Ĩhĩ. Agĩthondeka ta mũguĩ mũnyoroku. Agĩthondeka ta kĩ? Mũguĩ mũnyoroku. Ehe. Na akĩĩhitha thiaka-inĩ wake. So no igua no koguo Isaia arauga atia atĩ Ngai nĩ atũthondekaga ta mũguĩ koguo we wĩ mũguĩ wa Ngai na kwĩ hĩndĩ angĩkũhũthĩra agũikie handũ fulani ũrute wĩra tondũ wĩ mũguĩ. Bũrũri twarĩkia topic ĩyo nĩngakuonia iroto kĩbaũ cia mĩguĩ no rĩmanicaga mĩguĩ ũngĩona mũguĩ ũgĩtheca rũthingo ũngĩona mũguĩ wĩ wike tu wĩ igũrũ ũguo ũramaanisha atĩa to no nginya tũcũthĩrĩrie mĩguĩ yothe ũrĩa ĩramaanisha twarĩkie maũndũ tũkĩrĩkĩria harĩa mũico nĩngakuonia interpretation 30 ya mĩguĩ ka mũguĩ ũngĩwona wĩ maĩ-inĩ ena message ĩrakuonia. Haya, rĩu tũrona atĩrĩrĩ, koguo nĩ tuona mũndũ nĩ mũguĩ. Ũyũ nĩ mũguĩ, ũyũ nĩ Ngai ũrathondeka mũguĩ. So, ũyũ nĩ mũguĩ wa Ngai. Reke tuone ibuku rĩa Zakaria 9:14. Zakaria 9:14. Zakaria kenda Ĩĩ, ikũmi na Zakaria inya. 9:14. Arĩa monere mũtikamake, maigua ta ndĩrateng'era, mũtikamake. No ũke wĩrorere nyamũ ĩno, Yes. ũcokie na thutha. O rĩngĩ. Ah, Zakaria 9:14. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo Jehova nĩ akonwo arĩ igũrũ rĩao, Ĩhĩ. mũguĩ wake ũkarathũka ta rũheni. Mũguĩ waũ? Wa Jehova. Ĩĩ. Koguo Jehova nĩ arĩ mĩguĩ yake. Ah. Koguo ti mĩguĩ yothe ya ngoma. Ndauga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, no ũrote kĩroto barũthi wone mũguĩ, wĩcirie nĩ mbara. Okay. Ĩĩ, no mũguĩ ũcio rĩngĩ ndũramaanisha mbara. Ĩĩ. Tondũ nĩ kũrĩ mĩguĩ ya Ngai. Ĩĩ. Ona no mũguĩ ũthiĩte ũguo, na ũkorwo nĩ message ũrakwĩra, message njega mũno, hena ndũmĩrĩri ĩgũka. Okay. Ĩĩ. Ta rĩu njũrie, he mĩguĩ ũngĩikĩrio nĩ andũ? Ĩhĩ. Ĩĩ, na nĩ ũmĩbataire? Ah, ona to to mĩguĩ ũngĩikĩrio nĩ andũ, ta thoma Psalms 38 mũhari 2. Wone Daudi akiuga atĩa? Psalms 38 mũhari 2. Ĩĩ. 38 Ĩĩ. verse 2. Ehe. Nĩ gũkorwo mĩguĩ yaku nĩ ĩthecete. No, nĩ Daudi ũrera Ngai. Athecetwo nĩ mĩguĩ yau. Ngai. Koguo ti mĩguĩ yothe ũgũthecaga bũrũthi Ĩĩ. ya ngoma. Ah. Ĩĩ, he hĩndĩ ĩkorwo wĩtĩtwo. Ta rĩu bũrũthi ĩngĩigua atĩ nĩ ũrabatara gũthiĩ handũ wage gũthiĩ no kũrĩ mĩguĩ ya Ngai ĩgũgĩtheca. Na Ngai ndaragũtheca na mĩguĩ atĩ nĩgetha akũrage, no nĩgetha akwarahũre. Nĩ tondũ nĩ kũrika tũgĩthoma ũhoro wa nderi. Gĩtara gĩake rĩ, kĩa nderi rĩ, gĩakaga na mĩigua. Nĩgetha yebutia kĩrĩa rĩ, maguoya rĩ, kana gagathecathecwo. So nderi ndĩrenda kana gathecathecwo atĩ nĩgetha atĩ gakue. Ĩrenda nĩgetha ĩkarute comfort zone. Tondũ nĩgakinya time ya kuma level ya gũkorwo gĩtara-inĩ. Gabatiĩ gũkorwo gakĩũmbũka, gatibatiĩ gĩikare hau gĩtara-inĩ, gabatiĩ kombũke. No nĩgetha kombũke no nginya gathecathecwo. Ngai angĩona nĩ ũikarĩte level ĩmwe mũno na ndũrahoya, na ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhoya na ndũrakũra, no ũthecathecwo na mĩguĩ nĩgetha ume level ĩyo ũthiĩ level ĩyo ĩngĩ. Maandĩko makiugĩte he hĩndĩ gĩtanda gĩkũnyihagĩra. Ibuku rĩa Isaia, wakoma magũrũ makwa nĩ manene gũkĩra ũrĩa gĩtanda kĩigana, nĩgetha ũgũre kĩngĩ. Nĩ maandĩko maugĩte. So ngwenda ndũkũnia atĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩguĩ. Na bũrũri ndũkariganĩrwo. Ta thoma thĩinĩ wa Psalms 126 verse 3 and 4. Ũngĩkĩona ũnyitĩte mĩguĩ ũũ ũkĩenda kũratha, ĩni na he ũndũ Ngai arakwareria na mĩguĩ ĩyo, ĩni ona ũngĩkĩona ũkĩheo mĩguĩ na Ngai akwĩra nĩ kũgĩa ciana. Wow. Tũthome Psalms 127 verse number 3 and 4. Psalms 127 verse 3 and 4. Yes. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, andũ arĩa mamĩakaga marutaga wĩra o wa tũhũ. Verse 3. Okay, 3, sorry. Ciana nĩ igai kuma kũrĩ Jehova. Nĩho hau, ehe. Ciana nĩ kĩheo kuma kũrĩ we. Ciana iria mũndũ aciarĩte arĩ mũnini no ta mũguĩ. Atĩ aciarĩte arĩ? Mũnini. Aciarĩte arĩ? Mũnini. Wacio nĩ makagia. Ka Ngai endaga kuga atĩa? No ũrigwo ũhoro wa wacio Owe, mũno. wacio, wacio, wacio. No ĩkũrigithie. Koguo endaga kuga hĩndĩ ya korwo nĩ ũraciarwo ũciare tene, ũrĩkie nĩgetha mwakũra, Kana hĩndĩ ĩrĩa wĩ mwĩthĩ. Ĩ, mwĩthĩ. Reke tũtige na hau ũmũthĩ. No ta mĩguĩ. No ta mĩguĩ. Ĩrĩ moko-inĩ ma njamba ya ita. That's it. Koguo ciana irarigithanio na kĩ? Na mĩguĩ. So ngwenda gũkuonia atĩrĩ, nĩ kũrĩ dimension ya mĩguĩ ya Ngai. Kĩgũthomera verse ya mũico thĩinĩ wa 2 Kings 13 verse number 17. 2 Kings 13 verse number 17. 2 Kings 13 verse number 17. Athamaki wa kerĩ ikũmi na ithatũ mũharu ikũmi na mũgwanja. Athamaki wa kerĩ. Ikũmi na ithatũ mũharu ikũmi na mũgwanja. Ithatũ mũharu wa ikũmi na mũgwanja. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Hingũra ndirica ya irathĩro. Hingũra ndirica ya irathĩro. Nake akĩmĩhingũra. Nake akĩmĩhingũra. Elisha akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Elisha akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Ikia mũguĩ. Ikia mũguĩ. Nake akĩũikia. Nake akĩũikia. Elisha akiuga atĩrĩrĩ. Elisha akiuga atĩa? Ũyũ nĩ mũguĩ wa Jehova wa ũhootani. Ũyũ nĩ mũguĩ wa Jehova wa ũhootani. Koguo no wone mũguĩ ũikĩtio, no Ngai arakwĩra 2025 nĩ ũkũhotana, ũguo mũguĩ ũcio warekererio. Ai, nĩ mũguĩ twaikio, wetwo mũguĩ ũcio rĩ, no wa Jehova wa ũhootani. Koguo in short nĩ kũrĩ mĩguĩ ya Ngai. Koguo ti mĩguĩ yothe wona, batiĩ kuga nĩ ya ngoma. Aca, nĩ kũrĩ mĩguĩ ya Ngai. Nĩkĩo ndamba gũ proof akorwo nĩ kũrĩ mĩguĩ ya Ngai ĩikagio. We wĩ mũguĩ wa Ngai, ciana nĩ mĩguĩ, nĩngũkuonia, nĩngũkuonia rũrĩmĩ nĩ mĩguĩ. Nĩngũkuonia. No rĩu nĩ, rĩu bũrũri rĩ, koguo nĩtwona ĩyo tũtirĩ na kanya ũmwe twaria ũhoro ũcio. No rĩu nĩ kũrĩ mĩguĩ demonic, demonic, satanic. Mĩguĩ ya kuma icua, mĩguĩ nĩ gũtũmwo ĩratũmwo. Mĩguĩ ĩrekereirio ĩ ya mwaki ĩrathĩrĩrĩka nĩgetha ĩkũnine, ĩrathĩrĩrĩka nĩgetha ndũgateithĩke, ĩrathĩrĩrĩka nĩgetha ndũgathiĩ level ĩngĩ. Nĩ kũrĩ mĩguĩ ya mũcukani. Reke tuone kana Bible-inĩ nĩ kũrĩ. Psalms ikũmi na ĩmwe, Thaburi ikũmi na ĩmwe. Psalms 11. Mũhari ũmwe na wa igĩrĩ. Niĩ ndaigua bũrũri kwĩ mĩguĩ ĩkunĩkanga. No na tũkĩambĩrĩria ũguo, kwĩ mĩguĩ, kwĩ maũndũ ngoma to macio gũbangĩte haha. Ati, ati, kĩrĩ ũguo, network ũguo, no nginya mĩguĩ ĩinĩkange. Psalms 11 verse? Verse number 1, 2. 1, 2. Thaburi ya Daudi, niĩ njũragĩra harĩ Jehova. Mwahota Mwahota atĩa kũnjĩra atĩrĩrĩ, ũmbũka ta nyoni ũrĩre kĩrĩma-inĩ gĩaku? Daudi aruga atĩrĩrĩ, niĩ njũragĩra he Jehova. Mwahota kũnjĩra atĩ nyũmbũke ta nyoni ndĩrĩre kĩrĩma-inĩ? Niĩ kũrĩa ingĩũrĩra ti kũũrĩra na kũu, njũragĩra he Jehova. Nĩkĩ kĩratũma ũngĩũragĩra he Jehova? Ta tiga wone nĩkĩ kĩratũma ũgĩe ũguo. Ta rora andũ arĩa aganu nĩmagetete mota mao. Ta rora andũ arĩa aganu. Magwetete mota mao. Ĩĩ. Makahagĩka mĩguĩ yao ndigi-inĩ. Makahagĩka mĩguĩ yao ndigi-inĩ. Nĩguo mehithĩte nduma-inĩ. Mehithĩte nduma-inĩ. Marathe andũ arĩa atheru ngoro. Maratha, maratha. Andũ arĩa atheru ngoro. Atĩa? Arĩa atheru ngoro. Matiraratha andũ arĩa aganu. Ĩĩ. Nĩ arĩa atheru ngoro. So nĩ kũrĩ andũ mehithaga nduma-inĩ. Megwetete mĩguĩ marathe arĩa atheru ngoro. So nĩ kũrĩ mĩguĩ ya andũ a nduma-inĩ, nĩ kũrĩ mĩguĩ ya andũ arĩa aganu mehithaga nduma-inĩ magaikĩria andũ arĩa thingu. So andũ arĩa thingu nĩ maikagĩrio mĩguĩ. So no nginya ũngĩmenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndaikĩrio mĩguĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndaikĩrio mĩguĩ kĩhiko-inĩ gĩakwa rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndaikĩrio mĩguĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ, ngũndira atĩa na mĩguĩ ĩno tondũ nĩ ĩikagio? Ta mathomo maingĩ mũharu wa kerĩ ũrĩa maandĩko marauga. Tarora, tarora, andũ arĩa aganu nĩ magetete mota mao. Na ndĩrenda kuga andũ arĩa aganu megwetete mota mao 2025 marotoma. Ah, maroremwo nĩwe. Makahagĩka mĩguĩ yao ndigi-inĩ nĩguo mehithĩte. Nĩguo mehithĩte nduma-inĩ marathe andũ arĩa atheru ngoro. Ithe marathe andũ arĩa theru ngoro. So nĩ kũrĩ andũ barũthi marathaga andũ arĩa angĩ na mĩguĩ. Ĩĩ, gũkĩrĩ mũndũ ũngĩkũrathĩra maũndũ maku. Ĩĩ, na mũguĩ tondũ nĩona mũndũ nĩ agĩire nakĩo mũno, wĩkĩrio mũguĩ wa kũhurunjwo. Kona mũndũ nĩ ahurunjũka arĩ na biacara njega, nĩ ahurunjũka na ti kwenda, nĩ mũguĩ ũratathirwo naguo, araikĩirio mũguĩ tu. Kuna brother nĩ ĩrathomete, nĩ ĩraikĩirio mũguĩ, andĩrenda gũthoma rĩngĩ, nĩ mũguĩ ũraikĩirio, na araikĩrio nĩ andũ arĩa aganu mehithĩte nduma-inĩ. Na mũguĩ kũnja wa nduma nĩ mũru tondũ amenya no waikia. Ĩĩ. Ĩĩ, no thecwo na ndũamenya no agũtheca tondũ aikie nduma-inĩ ehithĩte. Ũguo nĩguo Daudi ũrauga, no namenya no waikia, no aikio wĩ nduma-inĩ. Ĩno nĩ mĩguĩ ĩrĩa mĩũru. Reke tuona verse ĩngĩ yugĩte atĩa. Psalms 58 verse number 6 and 7. Psalms 58 58 verse 6 and 7, nigetha ndĩromuga ĩ mũtirĩ na verse ĩngĩ ya gũprove icio nĩ cigana, icio nĩ cigana nginya hau. We Ngai, we Ngai, unanga magego marĩa marĩ tũnua twao. Eh, koguo ũũ nĩ Daudi warĩ. Ĩĩ. Tũngĩũka tũhoya haha tũngĩũkĩrwo mũno. Unanga magego marĩa me tũnua twao. We Jehova, we Jehova, munya mĩthangiri ya mĩrũthi ĩyo. Atĩ munya kĩ? Mĩthangiri ya Yaũ? mĩrũthi ĩyo. Areta andũ acio, ũmenye rĩu arari andũ arĩa mehithaga ũtukũ na mĩguĩ rĩ, areta arameta mĩrũthi, maunangwo nginya mĩthangiri yao na magego mao maunangwo nĩkĩ? Ehe. Nĩ mabuĩrie o ta maĩ marĩa mathereraga makabuĩria. Mabuĩrie o ta maĩ ũrĩa mathereraga magabuĩria. Rĩrĩa magereka ũta-rĩ, Rĩrĩa magereka ũta, mĩguĩ yao nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mĩtuhu. Auga atĩrĩ, mĩguĩ yao magereka ũta make atĩrĩ ĩgatuha, nĩgetha ona kagũtheca rĩ, ndĩgũtheca mũndũ. Koguo Daudi ruga nĩ kũrĩ andũ maikagia mĩguĩ, no nĩ ruga Mwathani rĩ atũme mĩguĩ ĩyo ĩtuhe. Na nĩ nĩguo ndahoera andũ aya, mĩguĩ yothe ũraikagĩria 2025 ĩrotuha. Ĩĩ, yothe ĩraikagĩrio ciana ma ĩrotuha, yothe ĩrabangagĩrwo ĩgũthũkĩrie maũndũ maku ĩrotuha. Kwĩ andũ maikagĩria andũ mĩguĩ, nĩkĩo tũronio nĩ kũrĩ mĩguĩ ĩikagio. Na Daudi nĩ aratari ũhoro wa mĩguĩ ĩno, na take ngũthekie mĩguĩ ĩno tiga wone. Tũthoma Jeremia 9 mũhari wa 8, Jeremia 9 mũhari wa 8. Jeremia 9 mũhari wa 8. Mĩguĩ ĩrotuha koguo mũguĩ ũrotuha ũtakinyĩte. Nĩmĩ ciao itariĩ ta mĩguĩ ya kũũragana. Atĩ? Nĩmĩ ciao itariĩ ta mĩguĩ ya Koguo kũrĩ kũũragana. andũ barũthi nĩmĩ ciao cihana mĩguĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mararia nĩ mĩguĩ maraikia. Koguo kwĩ andũ maikagia mĩguĩ na mĩario. Aria nĩ mĩguĩ aikia. No ndeto cia maheni ciaragia. That's it. So kũrĩ andũ tũnua twao nĩ mĩguĩ, maria tu nĩ mĩguĩ, maria no mĩguĩ, maria no mĩguĩ. No menye ũrĩa Jehova araria igũrũ rĩa andũ acio. Noguo nĩguo ndĩretĩkia, nĩguo ndaguonie. Tũthiĩ Ezekiel 39. Ezekiel 39. Ezekiel 39, tũtianjie hau ĩmwe nginya mũharu wa ithatũ. Kende maigire mũthingi mwega. Ũũ nĩguo ngoma ndekwenda wĩiguo ũũ. Ndekwenda wĩiguo ũũ. Kwĩ kũhĩtanĩte na ithuĩ. Woi. Ndekwendaga na maithe nĩ mũthingi ndĩraiga ũmũthĩ, nĩ mũthingi tu ndĩraiga ha introduction, no nĩ ngũcoka nguonie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maũndũ manana ũbatiĩ kũmenya wa gũgũteithia mwaka ũyũ kũndirira mĩguĩ yothe mĩũru. Ĩĩ, ehe. Ndũkanarigĩrwo tũtwara thĩ ya kĩroho tũkagĩra indo citũ. Ĩĩ, na Lilian no ũkĩnjonire uga ĩĩ kũu kũu tũgatwarwo mũtikariganĩrwo. No no kwanja no menya twa Zoom head rĩa matwarĩte. No menya nĩ topic ndĩa nginya Zoom. Ĩĩ. Twĩ part 1. Ehe. Andĩkagwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa merũagĩra DJ Afurori, tondũ nĩ atwaraga andũ kũndũ kũingĩ rĩ. Nĩ to gũkĩũria. Mũikare o haha. Kũu mũtingĩtwarwo nĩ mũndũ o wothe. Na gũtithiagwo oro ũguo. Ehe. Ona niĩ ndiũĩ ũrĩa gũthiagwo, ngaiguĩra haha. Ĩĩ, tondũ no korwo hihi ũrĩa njũĩ tiguo, kana hihi ndirĩ na knowledge njiganu. Tondũ tũkũgĩra indo citũ o rĩu tũ we. 2025 indo icio tũcioe o rĩmwe. Ĩĩ, tũkorwo twĩ nacio haha That is we. it. Imagine indo tũngĩoire 2019. Ĩĩ, Mbere ya corona tũtingĩagĩki. Ona ũkĩrĩ andũ mabatiĩ gũkorwo nacio kuma 2010. That is it. No mathiĩ macigĩra. Rĩu mũthuri wakwa ekwethe ya kĩroho. Kekũ. Naguo he wĩna thateri. Kekũ. Na nĩngakũria kĩũria ngũrie atĩrĩrĩ. Ta rĩu ũngĩkorwo waku thĩ ya kĩroho rĩ, na nĩwe waregire kũmũgĩra rĩ, ũcoke ũkorwo wĩna ũngĩ rĩ, Ĩĩ, watoka wĩna ũngĩ. nĩmũgianaga rĩ, no rĩrĩa rĩothe ya kĩroho agwetereire kana nake Nake wagũtiga kũrĩa rĩ, oyagwo nĩ ũngĩ. Otokorwo rĩu hena waku oirwo nĩ ũngĩ, nawe wĩna wene. Ũmũkĩhĩngĩcana ũguo. Gũkĩra andũ thaa ici matũrĩte na andũ matarĩ ao. No no menye Ngai ndoragia. Taru rĩ. Ũmũthĩ rĩ. Kengũhe ngerekano, nyambe ndĩkanjirie ngerekano mbi nĩgetha understand ũrĩa ndĩrenda, andũ aya maitũ ndĩrenda kuga. Ciana ici cirĩ Ngai ndendaga makorwo na mũthamaki. No makĩmĩra marenda mũthamaki. Koguo Ngai akĩmacagũra mũthamaki. Koguo Ngai ndendaga kũmacagũra mũthamaki. No nĩo matetirie Ngai makĩmwĩtia mũthamaki. Ngai akĩmahe mũthamaki. Ndamaheire tondũ nĩendaga. Amaheire tondũ nĩmendaga. Atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ a? No twende tũmenye wega andũ acio nĩ a? Tondũ ndũgakorwo rĩu Kenya rĩ. No, no. Nona ciana cia Isiraeli. Nĩgetha tũtikaneke ũguo ta bũrũri. Ĩĩ, no, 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 no twĩkaga ũguo. He handũ twĩkoraga kĩrĩa. Ndiga nĩ twĩkĩte tũtikaneke ũguo ta bũrũri. Ĩĩ, ici, Ngai endaga akorwo nĩwe mũthamaki wao, nĩwe ũramathamakĩra. No makĩhoya mũthamaki. Ngai akĩmera mũrenda mũthamaki. Ĩĩ, akĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, mũthamaki nĩ akamwĩka maũndũ maya na maya. Ĩĩ, by the way agĩtarĩria ũrĩa gekai. Na na kongĩthoma marĩa maũndũ marĩa meru magĩka. Cia Kenya. Waiga Isiraeli. Aithuru nĩ Isiraeli andũ aitũ. Akĩmera maũndũ marĩa akameka. Ĩĩ, akĩmera nĩ akametia magoti kĩa hinya. Nĩguo by the way. Ĩĩ, nĩ maandĩko kũtathomaga ciara-inĩ. Ndũrio producer. Na no nĩ ciara-inĩ. Tũgurithanie atĩrĩrĩ. Maũndũ marĩa Saũlũ arehaga. Rĩu rĩ no Ngai akĩmera atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ti niĩ. Angĩkorwo nĩ mũkwenda rĩ ngũmũne, akĩmacagũrĩra na nĩguo ekire. Nĩ Ngai, na nĩ Ngai watũmire mũnabii agĩthiĩ akĩmũpick. No na rĩu no ti wendo wa Ngai. Haya, na ndũkariganĩrwo still ciana cia Isiraeli werũ-inĩ rĩ igĩtia nyama. Na Ngai endaga maiganwo nĩ mĩgate. Ngai akĩmera mũrenda nyama. Nĩ mwarega mĩgate? Mũrenda nyama? Ndingĩmũremwo nĩ kũmũhe nyama. Akĩmahe nyama. Nĩmwe tũnyoni tũtũ twakĩrĩa. Tũgĩũka tũingĩ tũgĩũka kĩ. Marĩa nyama, marĩa ikĩmaita ikiumanĩra na maniũrũ. Hagĩtwo Kibirohu Hatava. Harĩa nyama ciauma, harĩa thuti cia nyama ciokĩire nginya ikiumanĩra na maniũrũ. So no wĩrirĩrie kĩndũ. Wĩre mwathani nĩ ndĩrenda. For example, wĩrirĩrie ndĩrenda Kamau. Nĩ ndĩrenda Kamau, nĩ ndĩrenda Kamau. We, nĩ Kamau ũrenda na Ngai arenda ũhikio nĩ Njoroge. No ũhoe Kamau, Kamau, Kamau. Ndĩrenda Kamau, oneo Kamau anjie gũgwĩta. Rĩu thĩna ũrauga kaba ũngĩgĩte ũguo tene. Tondũ rĩrĩ rĩu rĩ acoka tũrore nakũ. Ngai ndagũbocaga ũndũ barũthi. Nĩ akũhete free will. Ũngiuga ũguo rĩ, akwĩra nĩguo ĩĩ kana no ũcio ũrenda. Akũnengera ũrenda. Ti mabiũ biũ biũ No no nawe. nĩ wene no getia we. No nawe ĩĩ biũ. Ũngĩtia wene ta rĩu mũndũ ũngĩ ta rĩu mũndũ ũngĩ ni kĩrĩmu rĩ. Ĩĩ ni kĩrĩmu rĩ. Ĩĩ ni kĩrĩmu rĩ. Na ndĩ wene. Ĩĩ. Ta rĩu ta ũrĩa ũnikirĩmaga. One one ũci nao. Ira ira ndĩrokire nĩ ira kana nĩ iyo ndiũĩ nĩkũ tũroimĩte. Twakinya harĩa twanakinya Shujaa Mall rĩ, ngĩmuona mũkĩra ũcio ũngĩ na kana kumbe okaga gũkũ. Ai. Niĩ ngĩkinya haha rĩ ũyũ. Rĩu ta ũcio angĩhĩtia ndĩo we nĩ aitwo. Tondũ ũcio nĩ wene. Tũthomere haha tũthiĩ na Ezekiel 39 39 mweri wa 13. Verse 13. Eh. Mũndũ na mũtũ nĩ igue ũrĩa ũrahwararia na kanitha. Magathikwo nĩ andũ othe a bũrũri ũcio. Wathoma kĩ? Ezekiel 39. Ehe, verse 1. Oh, verse 1. Verse 1. Mũrũ wa mũndũ. Mũrũ wa mũndũ. Ratha ũhoro wa gũũkĩrĩra Gogu. Ratha ũhoro wa gũũkĩrĩra Gogu. Ũmwĩre atĩrĩrĩ. Ũmwĩre atĩrĩrĩ. Mwathani Jehova ekuuga ũũ. Mwathani Jehova ekuuga ũũ. Nĩngũgũũkĩrĩra we Gogu. Nĩngũgũũkĩrĩra we Gogu. Jehova ekuuga ũũ. Jehova ekuuga ũũ. Nĩngũgũũkĩrĩra we Gogu. Nĩngũgũũkĩrĩra. Rĩu arera Gogu nĩngũgũũkĩrĩra. Gogu nĩngũgũũkĩrĩra. Ehe. O we mũnene wa anene a Mesheki na Tubali. Nĩngakũhũgũrania na ngũgucũrũrie. Nĩngakũhũgũrania ngũgucũrũrie. Nĩngakũruta kũndũ kũraya mwena wa gathigathini. Ngakũruta kũndũ kũraya mwena wa gathigathini. Ngũtware ũgokĩrĩra irĩma cia bũrũri wa Isiraeli. Ũkũrĩ ciana ici Isiraeli. Njoke njĩke atĩrĩ hau. Ningĩ nĩngagũtha ũta waku uume guoko-inĩ gwaku. Ũta ũrĩa ũgũkĩte naguo rĩ, nĩgetha ũhũre ciana cia Isiraeli naguo rĩ, ngawĩka atĩa? Ngagũtha guoko. Ehe, gũhanĩke atĩa? Ngagũtha uume guoko-inĩ gwaku kwa ũmotho. Uume guoko-inĩ gwaku kwa ũmotho. Na ndũme mĩguĩ yaku ĩgwe yume moko-inĩ, yume guoko-inĩ gwaku kwa ũmotho. Erwo kũgũthwo guoko nĩgetha mĩguĩ ĩgwe. Na ndaria 2025 othe magũkuĩire mĩguĩ marogũthwo guoko marekie mĩguĩ ĩyo. Kana nĩ ya mathirĩ magũthwo moko mareki. Ngĩruga atĩrĩrĩ, ngagũtha Gogu guoko agũithie mĩguĩ. So Ngai he mĩguĩ atekũrekereria, nĩketha tũmenye hitho atekũrekereria ĩgũkore tondũ nĩ ekũgũtha guoko. Rĩu nĩkĩo twenda tũne he mĩguĩ mĩũru. Verse ya mũico bũrũthi ĩrĩa ĩgũkuonia atĩ he mĩguĩ mĩũru rĩ, nĩ Psalms 64. Psalm 64 verse 2 to 4. Ĩyo nĩyo ngũrĩkia nayo ya kuonania kwĩ mĩguĩ mĩũru. Psalm 64. Mũhari wa igĩrĩ na inya. Aigua atĩ Ruth Kamau arori haiya. Madam ũcio ndarĩ anoga gwetha barũthi. Magatha mwĩra nĩ divine persistence. Nĩ demonic determination. Tondũ mũgatha, rĩu tũkũruta kĩrathi. Tũrĩu nĩ ũrathoma, ũkahũthĩra noti kũndũ kũũru. Gũtirĩ kĩndũ kĩrutwo mũndũ mũthomu. Tondũ mũndũ mũthomu no ahũthĩre kĩndũ kĩega. Arekĩra noti iria tũmũthomithĩtie. Mũndũ aitũ mũru. Kana nĩ atete noti. Ngũnjiria. Thaburi 64. Mũhari wa 2 na 4. 2 na 4. Kĩhithe kuma kũrĩ ndundu ya andũ arĩa aganu. Na rĩrĩ nĩ ihoya ritũ nginya mwaka ũyũ 2025. Ngai atũhithe kuma kwĩ ndundu ya andũ arĩa aganu. Ũhithe kuma kũrĩ inegene rĩa mũingĩ ũrĩa wĩkaga ũũru. Ũhithe kuma kwĩ inegene rĩa mũingĩ rĩrĩa ũrĩa wĩkaga ũũru. Manoraga nĩmĩ ciao ta hiũ cia njora. Manoraga nĩmĩ ciao ta hiũ cia njora. Na makaria ciugo njũru itariĩ ta mĩguĩ ũrũrũ. Na makario ciugo njũru itariĩ ta mĩguĩ mĩrũrũ. So nĩ kũrĩ mĩario yaragio mĩrũrũ. Ĩhana mĩguĩ. Akauga atĩa karĩkia na atĩa? Mũhari wa inya maguĩte atĩa? Mehithagĩra mũndũ ũtehĩtie makamũratha na mĩguĩ, mamũrathaga o rĩmwe mategwĩtigĩra. Mahithagĩra mũndũ ũtehĩtĩtie makaratha na mũguĩ. Imagine. So kũrĩ andũ barũthi marathagwo na mĩguĩ matahĩtĩtie. Nĩ andũ tu. Kwĩ andũ thaa ici marahonia nguraro cia mĩguĩ na matihĩtĩtie. Nĩ mĩguĩ tũmaikĩrio nĩ mũcukani ahũthĩrĩte andũ makĩrathwo na mĩguĩ magĩbutwo wĩra mũtũrĩre wao ũgĩthira na nĩ mĩguĩ tu ya marathire. Na nĩkĩo bũrũri twenda kwanjĩrĩria 2025 mĩguĩ yothe ĩikagio ĩthũkĩrie andũ mwaka, ĩthũkĩrie andũ maũndũ mao, ĩthũkĩrie andũ mĩbango yao. Ĩyo nĩyo twenda gũthũkangia mĩguĩ ĩyo yothe. Noguo nĩguo twenda gwĩka. Na nĩguo tũretĩkĩria Ngai atĩ mĩguĩ ĩyo yothe ndũgũthũkangĩrio mũtũrĩre waku na maũndũ maku tondũ Ngai eho nĩgetha egocithie na eke maũndũ manene. Bũrũri ndwĩke tũgakorwo nao hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũthiĩ na mbere kĩrĩa. Okay. Nĩ twagũtĩa Mwathani, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku, tondũ wa hinya waku. Nĩ ũtwaragĩria mũthamaki na ũgatũthamakĩra. Nĩ watwarĩria na kiugo gĩaku, watwĩra kwĩ mĩguĩ ĩikagio ya mwaki, ya gũthĩrĩrĩka, tũgaikĩrio ya mathĩna, ya kũgiĩka. Ya mũthamaki gũtangĩka. Kwendwo mũthamaki maikĩirio mĩguĩ mataramenya ũrĩa ĩhana. Ndaria kuma mũthenya ũmũthĩ. Aya mũthamaki nĩo mahotanĩire. Mĩguĩ yothe gwĩkĩrio ciana ciao citigathome. Mĩguĩ yothe gwĩkĩrio mawĩra mao. Mĩguĩ yothe gwĩkĩrio moko mao. Mĩguĩ yothe gwĩkĩrio andũ ao mwathani. Watũra thĩinĩ wa Thaburi 76 verse number 3. Mwathani nĩ unangaga mĩguĩ. Tũnanga mĩguĩ yothe gwĩkĩtio. Tũnanga mĩguĩ yothe ĩrabangĩtwo mwaka ũyũ. Nĩ tondũ wa andũ aitũ, nĩ tondũ wa aciari aitũ, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩ namo, nĩ tondũ wa iroto na cioneki. Mwathani mĩguĩ yothe twa declare na makatabanova sata. Ũrĩa ugĩte na maandĩko maku atĩ mũthamaki mĩguĩ ĩyo yothe atĩ nĩ ũkũgũtha guoko nĩgetha ĩgwe. Twaria mĩguĩ ĩyo yanjie kũgwa. Twaria mĩguĩ ĩyo yanjie kũgwa. Twaria mĩguĩ ĩyo yanjie kũgwa. Ĩrotuha mĩguĩ ĩyo. Ĩrotuha mĩguĩ ĩyo kũringana na ũrĩa maandĩko mauga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Watũra mũthamaki tũtirĩ makagia nĩ mĩguĩ yothe ĩthĩrĩrĩkaga mũthenya. Yothe ĩrakoraga andũ aya. Mũthamaki yothe ĩramakagia andũ aya. Andũ mekĩrĩtwo ironda, nyũmba igekĩrwo ironda, mĩtũrĩre yao ĩgekĩrwo ironda, mwathani meciria mao magekĩrwo ironda. Ona mũthamaki mena ironda mataramenya ũrĩa ihana. No nĩ ndaria thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo, tondũ mũthamaki nĩ wĩkaga, tondũ mũthamaki nĩ ũhotanaga, tondũ mũthamaki we nĩwe hinya witũ na kĩrĩgĩrĩro ona mwĩhoko. Mwathani mĩguĩ yothe nĩ twamiunanga. Nĩ twamiunanga rĩu, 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 nĩ twamiunanga rĩu. Mĩguĩ yothe ya mĩrimũ nĩ twamiunanga, mĩguĩ yothe ya mĩrimũ nĩ twamiunanga, yothe ya kũgiĩka, yothe ya gũtangĩka, yothe ya kũmeneka, yothe ya gũcokio na thutha, nguraro ciothe cia mĩguĩ nĩ twaunanga, nĩ twaunanga rĩu, nĩ twaunanga rĩu, nĩ twaunanga rĩu, nĩ twaunanga rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani. Angĩ maikĩrio mĩguĩ matihotaga kũhoya, angĩ maikĩrio mĩguĩ matihotaga kũruta wĩra, angĩ maikĩrio mĩguĩ mothamaki matikanahike, angĩ maikĩrio mĩguĩ Jehova nĩgetha matũre magiĩkaga mathekagĩrĩrwo. Tũnanga mĩguĩ ĩyo yothe, tũnanga mĩguĩ ĩyo yothe, tũnanga mĩguĩ ĩyo yothe, twamiunanga mĩguĩ ĩyo yothe, nĩ twamiunanga rĩu, nĩ twamiunanga rĩu. Twandĩka rĩa mũthamaki 2025 andũ aya maratwĩrorera, mĩguĩ yothe mũthamaki ya mwaki ĩraikĩtio Jehova, nĩ twamĩgitĩra na ngo ya wĩtĩkio, nĩ twamĩhoria mwaki, nĩ twamĩhoria mwaki, nĩ twamĩhoria mwaki, nĩ twamĩhoria mwaki, nĩ twamĩhoria mwaki. Aya nĩ megũtherema, aya nĩ mekwĩhanda, aya nĩ megwaka, aya nĩ mekũgũra nyũmba, aya nĩ mekũgũra ngari ciao, aya nĩ mekũgũra Jehova mboro ciao. Nĩ ũramakinyũkithia, nĩ ũrameka maũndũ manene. Jehova twagũtĩĩa tondũ nĩ ũiguĩte na ũgakinyanĩria na ũkahingia. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen and amen. Wow. Thank you so much nĩ ũndũ wa participation. Muma very active na mwaka mwerũ wa 2025. Gũtirĩ point ona ĩmwe ĩramũhetũka. Akina Julia Kamau. Yes. Na Martha Mũgatha. Na Grace Kuria gũkũ na Lilian Wao. Lilian Wao kĩũkĩrĩte mũno na mwaka mwerũ. Arenda kũhetũkwo. By the way, nĩ arakomete mũno last year. Nĩ akoma mũno. Nĩ akoma. Kana he mũguĩ. Anga. Hihi rĩngĩ atĩa? Ũcio nĩ mũguĩ. Nĩ mũguĩ. Thĩna nĩ mũguĩ. Nĩ mũguĩ ũrarĩ ho. Rĩu ngwĩciria nĩ araunangire. Wow. So thank you so much. Ĩno nĩ sermon ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2025. Yes. Na nona internet ũrĩa kwendete kũmũtwĩka. Uma mũguĩ. Uma mũguĩ. Uma mũguĩ. Uma mũnaguo. No tũhoria. Kwanja he kiugo kĩahũthĩka wega ĩ. Atĩ nginya nĩ ĩgaturumbario. Ũcio ũcio no aturumbario. Yes. Ngai agũtha guoko yagwa. Na nĩ ngoka kuonia rĩu maũndũ matandatũ ũrĩa ũbatiĩ kũhoria unangaga mĩguĩ atĩa. Nĩguo. Njoke nguonie iroto thate cia mĩguĩ na ũrĩa ũbatiĩ kũdeal nacio. Yes. Cia mĩguĩ metheri. Wow. Donis. Good. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ya Reverend nĩ ũndũ wa offering yaku nĩ 0726 511 792. 0726 511 792. 0726 511 792 nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ harĩa hothe ũrĩ. Ndĩrenda ndĩhe mbiru nĩgetha tũrĩkie, mũndũ tũtirathiĩ mburĩki, tũthiĩ na mũgeni, koguo ndĩrarĩha mbiru nĩgetha rĩu tũrĩkie. Na nĩ njũĩ no mũraka, by the way nĩ njũĩ wakĩte gwaka na mwaka ũyũ by the way. Mwaka ũyũ. Nĩkĩo twanjĩrĩria na gũthũkia mĩguĩ ĩrĩa ĩgiragia andũ meke atĩa? Mĩguĩ ĩrĩa ĩgiragia wake. Ĩyo. Nĩyo tũrauranga. Arĩa tũtendeirie mburoti magũre, Yes. nao arĩa twendeirie mambie gwaka. Yes. Tacokera hau. Arĩa tũtendeirie magũre, nao arĩa twendeirie mambie gwaka. Nĩ hega hau. Yes. Hau nĩ hega. Koguo rĩ, kĩrembe njarĩrie arĩa maraka. Yes. Nĩwona rĩu wambia gwaka hau nĩho nao andũ metagwo Express Terrazzo Center maraingĩrĩra. Na nĩngwenda ngũririkanie wega atĩ kambuni ĩno ya Express Terrazzo yũkaga kũrĩkĩrĩria nyũmba yaku hĩndĩ ĩrĩa ũreka finishing. Terrazzo nĩ part ĩmwe ya kĩrĩa mũndũ ekaga gĩtagwo finishing thĩinĩ wa mũciĩ wake. Terrazzo ĩkagĩrwo kũ? Andũ arĩa maraka macukuru public, private, kana cukuru o wothe, high school, university, primary, terrazzo nĩ ĩkagĩrwo gũkũ baranda-inĩ, corridor-inĩ, floor-inĩ, handũ hothe nĩ hekagĩrwo terrazzo. We ũraka kĩgongona kanitha, nĩ ciĩkĩragwo terrazzo. Koguo ĩkorwo wĩna kanitha ũraka wĩ mũhunjia, kana he kanitha ũyũ ũrakona no wende gũtu kũ participate kũmekĩrithĩria terrazzo, no warie na Express Terrazzo Center. We ũraka apartment ya gũikara, we ũraka hostels, we ũraka flat cia gũkomborithia, we ũraka nyũmba oro yothe ya gũkomborithia, terrazzo nĩ ciĩkagĩrwo stairs-inĩ, floor-inĩ, corridor-inĩ, common area, thĩinĩ wa first floor, second floor na kũu kũngĩ, kũrĩa flat roof igũrũ. Wona warĩkia gwaka apartment kũrĩa igũrũ rooftop nĩ gwĩkĩragwo terrazzo. Gũkũ nja corridor na baranda-inĩ nĩ gwĩkagĩrwo terrazzo. We ũraka petrol station, floor yothe ya petrol station no wĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo terrazzo. We ũraka bengi, we ũraka thibitarĩ, we ũraka mũkawa, kĩganda, terrazzo nĩ ĩkagĩrwo kũndũ kũu guothe. Na tũrarĩkanĩire atĩ watua gwĩkĩra terrazzo, tia gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũngĩ o wothe, aria na andũ megwĩtwo Express Terrazzo Center nĩgetha makũrutĩre wĩra mũthaka, tondũ ndingĩenda ũtuĩke atĩ nĩ ũgũcaya wĩkĩrĩirwo kana ũrutĩirwo wĩra ũru. Inez Macharia ta ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kũrĩa kanitha-inĩ wa CCI Dandora. Twĩkĩrĩte terrazzo. Ĩĩ, wĩkĩrĩte terrazzo. Yes. Ĩĩ, koguo nĩ teyo na nĩ njũĩ producer nĩ aramonia hau screen-inĩ. Na koguo rĩ, terrazzo nĩ andũ aingĩ mũno mekagĩra terrazzo, but wanathiĩ kũndũ gakora ta rĩu he mũndũ ahũrĩra thimũ itanaingĩra haha, anjĩre kũndũ gwĩtagwo Wangigĩ, ekũheaga description ya ũrĩa terrazzo yake ĩhana. Ndamũtũma kũrĩa kwa Express Terrazzo. Arenda athambĩrio tondũ ngwĩciria kũringana na aheire rĩ, ndekĩrĩirwo wega, no ndikwendaga kũmuonithia ndekĩrĩirwo wega, no kũringana na description ndekĩrĩirwo no wĩkĩrĩrwo ĩthũkie gĩthithio rĩmwe. Koguo nĩ ũrabatara kũmenya atĩ andũ aya Express Terrazzo nĩ megũkũrutĩra wĩra mũthaka. Koguo nĩ mathambanagĩria. That is it. Koguo na Dandora Ĩĩ, by the way, nĩ tũngĩciria magũthambagĩria. tuikare ũguo tũthambĩrio no kũmeta. Yes, mokaga na mahiga metagwo diamond na kĩmacini kĩho. Ĩĩ, ĩgakumuthwo wega ĩgathera, Wow, that's ĩkahana good. wega mũno. Koguo no ĩkorwo nĩ wekĩte terrazzo tena no wende gũthambĩrio, marutaga wĩra ũcio. No we wanekĩrĩrwo ũũ, ndũkana mistake rĩngĩ gũthiĩ gwĩkĩrĩrwo terrazzo nĩ mũndũ oro ũguo. Aria na Express Terrazzo Center. Kũngĩkinya wĩna mabundi maku, nĩ megũkũrehera material, megũkwenderia material na makũrehere na rori yao handũ hothe bũrũri ũyũ wa Rũma, kana wĩ Naikuru, kana wĩ Kitale, kana wĩ Malindi, kana wĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki, kana wĩ Meru, kana wĩ kũrĩa Kakamega, gũtirĩ handũ matangĩũka nĩgetha we ũraka mwaka oro wothe gatagatĩ kĩo ndakwĩrwo na andũ a flat roof wothe nĩ ũrabatara Express Terrazzo Center moke makũrutĩre wĩra ũcio. Wona wahũra thimũ uge waigua gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV, be sure nĩ ũkũheo discount njega mũno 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 makĩria. Ũngĩkorwo mwaka waku ũkinyĩte nuthu kana nĩ hĩndĩ ũrarĩkĩrĩria, sorry, kana ona nĩ hĩndĩ ũrambia, thiĩ ũmacerere tene, gĩaga na quotation tene nĩgetha ũhote gwĩbanga kahora. Hau ithe ti hega? Very good. Project ya kũrĩa, oh, before maybe ngũtwarĩte project, ngũhe namba yao nĩgetha ũmahũre. Ndakwĩra harĩa marĩ, no ndinakũhe namba ya thimũ. Njokere rĩngĩ harĩa marĩ, me kũndũ gwĩtagwo Eastern Bypass, ũhetũke Kamakis hau mbere nĩ ũkuona thibitarĩ wa RFH Hospital. Immediately 200 meters nĩ ũkuona signboard ndune cia Express Terrazzo Center, kana ũmahũrĩre thimũ 0798 333 000, 0798 333 000. Itano kuu kwa Express Terrazzo Center, rĩu marĩ na safe nginya ya nĩ tũrendagia safe cia 40, 70 kgs, 80 kgs na 70 kgs, no rĩu nĩ magĩte na safe nyingaingĩ makĩria. Mena nginya safe cia 100 kgs na 120 kgs na nginya 40 kgs na 50. Koguo ũngĩaranĩria nao rĩu no ũhote kwĩgũrĩra safe box. Na njugire safe box nginya noti ici tũroiga haha nĩ ũru mũno atĩ biũ biũ tũthome mwaka mũgima ũcoke ũnjie notebook yaku nĩ yaitĩkĩirwo nĩ maĩ. Ta maka arĩa angĩ makĩiga title rĩ, noti ciaku no ikũgũrĩre title. Kwanja ũmenye noti icio kwanja rĩu. Icio no ikũgũrĩra, no ikũgũrĩra mũgũnda. Ĩni. Noti icio. Koguo noti icio, title deeds and all important documents, nginya passport ciaku na andũ ciothe, maratathi ma cukuru, marriage certificate, document ciaku ciothe wenda itikahĩ, itikaurĩrwo, itikatakwo nĩ indo ta mbĩa na andũ. Indo icio ciothe ciendaga gũikio safe box tondũ nĩ fireproof, waterproof, nĩ ya cuma. Na koguo no ũhote kwĩgũrĩra safe kũrĩa kwa Express Terrazzo Center irĩ kũu. Ũngĩcera kuo nĩnjũ nĩ ũgũkora safe cia size ĩrĩa yothe ũrenda, na no marĩrie nĩ twĩkaga delivery handũ hothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ũngĩhũra namba ĩno nĩ ũgũtarĩrio sizes na prices na ũrĩa ĩngĩgũkinyĩra harĩa ũrĩ. Namba ĩrĩa ũkũhũra nĩ 0798 008 008, 0798 008 008, wĩgũrĩra safe box. Rĩgĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Konza nĩ tũrarĩkirie project ya Zion City Konza ya mũndũ gwĩtwo Alfred, na rĩu nĩ kuga atĩ actually njuge nĩ tathiru tondũ ĩtigarĩte mburoti 2. Nĩkĩo ndoiga nĩ tũrarĩkirie. Tũtigarĩte mburoti 2. Koguo kũngĩkinya nĩ wacereirwo kana ũkĩgĩa na ũkĩgĩa na kĩũndũ mĩguĩ kĩingĩha kĩaga gwĩbanga wega rĩu rĩ, nĩwona twĩ Januari, nĩwona mburoti icio 2 itigarĩte tamaka no ikorwo ciĩ ciaku. Na nĩ ndĩrakenire mũno akorwo he project atumia maraigithirie na njĩra nene na maragũraga mburoti inya inya. Ona ũrĩa ũragũrire wa mũico nĩgetha tũtigie ici 2 aragũrire o 4, ĩĩ. Kwenda kuga atĩ mĩguĩ mwena wa atumia nĩ miunĩkangu. That is it. Koguo rĩ, ona ici 2 itigarĩte mũngiuga ikorwo ci cia atumia, rĩu niĩ ngiri ngwĩka atĩa? By the way, ndũngĩgiria, ndũngĩgiria. Rĩu koguo rĩ, hena mburoti 2 itigarĩte kũrĩa Konza, na ngugĩte nĩ thiru. Actually tũ mburoti 2 nĩ kĩndũ kĩnini, icio nĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũmwe na ũcio ũgathira, kana ona andũ erĩ, mũndũ oe ĩmwe ĩmwe aithire. Tũrendagia 690 cash, 750,000 installment. Kũngĩkinya nĩ wahĩtũkĩrĩirwo, mũndũ witũ, please aranĩria na niĩ. Ngacoka ngamenyithio Thayo Gardens ĩrĩa tũimĩte tũtanoka gũkũ, he mũndũ nake ũroire mburoti 5 hamwe hamwe. Ũririkane nĩ ndĩrakwĩte he mburoti ciatigarĩte, na ndĩrerwo nĩ hatigarĩte mburoti ingĩ 4 Thayo Gardens. Ĩĩ, he mũndũ tũigĩire, akĩndirĩ kũgũra, na nĩ twamũigire for gwa kahinda we, akĩhĩngĩcĩka. Rĩu tũkĩbindwo tũgĩcineane, na icio icio tũraneana na ĩkĩote actually mburoti kadhaa. Rĩu koguo nĩ tũtigĩtie mburoti 4 kũu Thayo Gardens. Icio twendagia 1.3 million cash, 1.4 million installment, na tũgetia deposit ya 200,000. Koguo kũngĩkinya nĩ ũkwenda icio, nĩ ũkwaranĩria na niĩ inbox. No korwo no hetũkirwo nĩ Thayo Gardens, Thayo Gardens yarĩ 1.2 kilometers from the city, kuma gate-inĩ ya city. Ĩĩ, actually nĩ kuo wĩ mũmemba. Ĩĩ, kũu. Thayo Gardens. Kũu ndĩ mũmbe. Ĩĩ. Kũu ndĩ memba kũu. Rĩu koguo kwĩ nĩ ũgũbatara kũu nĩ ũkũnjarĩria. Itanarĩkĩrĩria, angĩkorwo nĩ wendaga mũgũnda Kamuru, aria nani. Aya. Ndĩna kĩa kĩ haha Kamuru kĩega. Ĩĩ, ona ndigũkwĩra mbei. Angĩkorwo nĩ wendaga kũgũra mburoti Kamuru wake, ĩĩ, haha Kamuru, na actually nĩ estate-inĩ thĩinĩ. Ĩĩ, na nĩ ngũgũtũmĩra mbica wone nĩ ya maneiba mĩako ĩrĩa makĩte hau nĩgetha wĩbangage tene. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ wendaga kĩa Joska, ndĩna ningĩ kĩa ndĩrathiĩ ndĩrona handũ ma gĩthaka. O kĩa Joska 50 by haha. 100. O haha. Joska, ĩĩ. Ningĩ rĩ, kĩ kũrĩa mĩako ĩno yakagwo ĩrũmanĩrĩire. Ĩĩ, kĩa gĩthaka na gĩ bara-inĩ, by the way. Ĩĩ, gĩ bara-inĩ. Icio ciothe gũtirĩ handũ atĩ ũraingĩra mũno, aca, nĩ barabara-inĩ. Ĩĩ, ona ndigũtinda ngĩkwĩra mbei. Akorwo wĩ interested nĩ ũgũka inbox. Ndĩkĩrĩrie na kĩngĩ kĩ haha bypass, handũ hetagwo Green Valley, ũhetũke Silicon Estate, nakĩo gĩ barabara-inĩ ĩyo ya kũingĩra ume bara main. O haha. Ĩno ya bypass ĩno ĩingĩrĩte main rĩ, kĩhutĩtie ĩyo. Ĩĩ, rĩu no icio ndagwetera mũndũ wendaga gwaka. Citingĩrara icio. Nona mũndũ wendaga gwaka, icio nĩ prime. Ona rĩmwe nĩ induraga tũ rĩngĩ nĩ ndigagwo nĩkĩ ndaga mbeca ta kwanja kĩu nginya kĩu kĩa bypass kĩrĩa kĩa Joska. Kĩu kĩa bypass na Joska na kona gĩa Kamuru. Koguo angĩkorwo biũ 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 nĩwe augire mwaka ũyũ nĩ ũgwaka, ma ũkangũnengere cia icio wake, tondũ mama ma ndĩrenda tu nengere mũndũ ũmwe njigue ndaiganĩra, tondũ nĩ cirandurire, tondũ nĩ ndĩrarigĩtwo nĩkĩ itarĩ na mbeca ndĩcioe arĩ niĩ. Ndona ithuĩ kĩndĩ no tũgũraga. He kĩndũ wonaga ũkaigua ruo no ũgakiuga haithuru. Koguo angĩkorwo nĩ ũkwenda waranĩrie na niĩ na namba ĩno na wĩhĩke 0798 008 008 0798 008 008. Ngũgũikĩria mbica ciothe na kĩrĩa gĩothe ũkwenda, na ciĩna title deed na nĩ genuine, na no wake mũciĩ waku wa gũikara hau. Tikana wanyita, no wake mũciĩ waku wa gũikara hau. Rĩu koguo rĩu hau we nĩwe ũgwĩbanga. Niĩ ndigũkũhe nginya mbei, woka inbox ngũgũikĩria details ciothe. Icio nĩ cia ithatũ ndĩramenya no wake instant hau hau, ciĩ handũ prime ciothe. Wĩbange nĩgetha ngũbange hau. Rĩu tũgũkĩrĩkĩria hau. Ndiũĩ mwaka ũyũ ũbangĩte atĩa tũkĩrĩkia? Hĩ, maũndũ akĩrĩ maingĩ mũno. Rĩu ũranjũria personal kana kanitha-inĩ? Kanitha-inĩ. Kanitha-inĩ mwaka ũkĩrĩ ndĩragũra mbathi. Oh. Actually kĩu nĩkĩo kĩoneki gĩakwa. Ndĩtĩkie mwaka ũyũ ũgĩthira tũtigũthiĩ mission na gũkomboraga ngari, tũrĩthiĩ na mbathi itũ. That's it. Mwaka ũyũ? Ĩĩ. My goodness. Hatirĩ ũngĩ. Mwaka ũyũ nĩguo, mwaka ũcio kwĩna mendagũria turaki. Ĩĩ. Ũyũ nĩ mbathi. O mwaka na ũndũ. Ũguo tu. Koguo hĩndĩ ĩyo rĩguo ndĩko tũkadedicate mbathi rĩ, nĩguo. Rĩu rĩ, nĩ ũhoro mũnene. Nona mbathi ĩyo, mbathi ĩyo mwarĩa mwambia kuo nĩ ngaruta ngiri 50. Rĩu nĩ ndamĩhingũra. Ĩĩ, nĩ ngaruta ngiri 50. Hey! Mũguĩ, mũguĩ ũrĩa ũraikĩtio tũtikagũre. Mũguĩ ũcio no unangwo. Thank you. Thank you. Koguo nĩ ngamĩhingũra na ngiri 50. Nĩgetha No rĩu nginya turaki no gwekire. Ĩĩ. Wahingũrire na 50. No wahingũrire na 50 tuye kwambire. Nĩguo. Ona nĩ ũndũ ũrĩa ndetĩkagĩria hĩndĩ ĩyo ndiĩ ndakuama. Ndĩ mũira. Ndĩ mũira. Ndiĩ ndakuama. Ũndũ ũrĩa ndetĩkagĩria hĩndĩ ĩyo ndiĩ ndakuama. Ona ko kwarĩ na mĩguĩ. Yaunĩkangirie ũguo. Yarĩ mĩnene ĩyo, ĩ. Ĩyo tiga to gũthĩrĩrĩka tu, yoka ĩthĩrĩkĩte yakanĩte mwaki ĩkekĩũria. Gatarĩ ndaririkana. Ĩni. Rĩu koguo ngũkorwo ndĩ mũndũ wa mbere kũrugũria project ĩyo. Yani kĩoneki kĩu ona nĩ ona ndirĩ ndĩragĩciana kĩama. Ona niĩ ndikũĩ ka hena ũndũ Ona amakio mũno. Ona nakũria tondũ rĩrĩ ndũtwĩra nginya directions cia kanitha tũkĩrĩkia tũtiheanaga. Wene tũkonda ndũra phase 2. Nĩkĩo ndorio ũguo njuge kana ũkĩheana directions cia kanitha. Tondũ ũhũragĩrwo thimũ kũrio directions. But tũkonda ndũra phase 2 by the way. Harĩa junction ya cinema hau ũguo. Ũngĩona kĩbibũri kĩnene mũno. Rũciũ twĩna deliverance ya 3 hours kuma thaa inya nginya thaa mũgwanja, nginya thaa mũgwanja na nuthu. Karibu sana, tugena kenda kũhoya na tũcere nginya kanitha-inĩ wone ũrĩa tũthomaga. Ngai amũrathime, mũrĩ a bata mũno, gũtirĩ mũguĩ ũtekunangwo mwaka wa 2025. God bless you. So thank you so much. God bless you so much. Mwaka wa 2025 nĩ twambĩrĩria officially, koguo kiumia gĩũkĩte twĩ haha tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩyo tuma nayo mũthenya wa ũmũthĩ, na mũtikariganĩrwo ica ikuhĩ nĩ tũgũtwarwo thĩ ya kĩroho nĩgetha tuone ũrĩa mũndũ angĩhota kũmĩ access gwĩtia indo ciake kana kũgĩra indo ciake. Wati gwĩtia nĩ kũgĩra. Nĩyo Ciekuo. topic, nĩyo topic. Mwena nĩ aneanire. Nĩ anetwanairwo. Nĩ kuoya. Nĩ gũciakũ. Gũciakũ. Ũikare ho. Rĩu ũngĩũra tabarĩra-inĩ ici ndiũ ũgakĩmenyera kũrĩa ũkoya ciaku. Ũkũrĩkia mwaka ũtarĩ nacio. Nĩ ũru mũno. Tũkĩoya tũgagũthirĩkagia tũithuĩ tuire tene. Beth Kirango ma nĩ twarĩkia, ndũkamake. Dan Kiniti, asanti. Ngai arokũririkana mwaka ũyũ. Ruth Wanderi, Jerry Rose, mũndũ gwĩtwo Monica, Monica Eunice Macharia, mũndũ gwĩtwo Annie Ngugi, thank you Margaret Wanjiko, Evangelist Michael K Eunice, mũndũ gwĩtwo Kate Mwangi, Caro Kamau, Nancy K, Alice Buyoya, Martha Mugatha, Favored Nancy, Sifira Blessing, Lilian Wao, mũndũ gwĩtwo Annie Giria, Julia Kamau, Rosaline Wanjiko, Grace Kuria, Salome, asante. He mũndũ oiga atĩrĩrĩ, nĩ subscribe-ĩte. Good, nĩ weka wega nĩ kũũria kĩũria kĩu. Mũndũ wothe ũsubscribe-ĩte na ndonaga notification anyandĩkĩre WhatsApp nĩgetha ndĩmũikie ngurubu ĩrĩa tũikagia notification twaingĩra. By the Ndũrĩ hĩndĩ ũkahetũkwo nĩ show citũ. By the way. Nyandĩkĩra akorwo nduonaga notification, inbox me on WhatsApp kũhetũkĩra namba ĩyo ndekĩra hau. Ĩĩ, na namba ĩyo noyo ũkũria mburoti icio ndakorwo nderanĩra ĩyo. Koguo angĩkorwo nduonaga notification na nĩ subscribe-ĩte, njarĩria nĩgetha immediately twaingĩra live he ngurubu tũkoragwo nayo ya WhatsApp. Njikagia link hau. Koguo ũrĩcemanagia na link immediately na ũkahota kũingĩra on time. Koguo na 0798 008 008. Rosa Wambui Wainaina, thengio. Mũndũ wĩtwo Gladys McCormick na nĩ wakira mũno na thigũkũ. Akira ĩ. Gladys ti ũrĩa wa tene ũyũ Gladys. Atĩ nĩ akira mũno. Ĩ, Gladys. Akira mũno na thigũkũ ĩno. Akira mũno na thigũkũ ya kĩrĩa. Patience Mbũrũ geithĩka mũno. Ũndũ wĩtwo Susan Kuria. Hena Beth Kĩrango ekũbindia rewind rĩu. Ĩ, kwanja no nginya. Kũbindia rewind haha ndũrĩ na choice. Ndarĩ na kĩrĩa. Ĩ, nĩgetha ũmenye mĩguĩ ĩno tũraria ũhoro wayo nĩ ĩrĩkũ. Nĩ ĩrĩkũ? Ĩ. Thĩ ya kĩroho tũkagĩra kĩ? Nĩgetha ndagũkĩaga gũtinda atikiuga atĩ atĩ gũtirĩ mĩguĩ, gũtirĩ. Ndũkambie kuga atĩrĩrĩ atĩ mbia cia gũthiĩ thĩ ya kĩroho nĩ ũratũma. Atũci kũndũ tũrathiĩ tũrabatara fare. Atĩ ciakwa nĩ ngũtũma. Jackie Duncan ithika mũno makĩria mwena Kambwaura na arĩa angĩ othe tuma nao mũthenya wa ũmũthĩ. Regina David salimika sana. Nĩ mũrata mwega mũno, nĩ anjetereire handũ nginya ngĩaga time. Nĩ anjetereire handũ nginya ngĩaga time Oh my. nginya gĩtũma ngate metro card. Ĩĩ, nake mũrata ũyũ wĩtagwo Esther ataimanĩte na ithuĩ ũguo harĩa atuoeire akĩnjĩra Regina nĩ egweterera. Kai. Ndatũrekereirie. Ĩĩ, nĩ andũ ega mũno. Andũ aya mũkoragwo nja wa bũrũri, by the way, rathimagwoi na nĩ ndarĩkirie kũmenya mũtieheaga mĩhang'o andũ makinya. Ehe. Ĩĩ, ĩĩ, tondũ nĩ mwakĩrĩ available gũtũ meet. So Gladys arauga atĩ nĩ ũkũrehera mbeca cia gũthiĩ UK. Oh, I know. Irene Goro. Marĩa Gladys aroiga haha. Gladys na akarĩha nginya tigiti. Ti woha invitation tũhũ we. Kana thaka tũmũkore kũu arigwo tũrokire. Ĩ, by the way. Ĩ. Na by the Gladys ũretwara hau ũguo. Kwanza ndakathake hena andũ twakorwo na Oliver Rori. Eh. Ma marathire mathire UK. Aya. Nĩ wĩkĩtwo gĩtagwo Teresa Chapez. Ĩ. Ke UK. Wow. He kanda ĩrĩa yendagĩria Royce Kim rwĩmbo harĩa twĩ Rivaroli yetagwo Peter. Tũracemania nake haha Kahawe Dani. Anjĩra niĩ ndakorwo ndakinya. Wow. Ndathire UK. Eh. Ngaigua harĩa ndĩ Kenya. Andũ arĩa twakorwo nao Rivaroli anga ndĩ Kenya. Ĩĩ no nĩ ngũgĩũka. Ndĩroka ica ikuhĩ. Mũtigakĩmake. Rĩu ũguo rĩ, Esther anjĩraga pole o mũthenya. Esther ekire ũguo ĩ, atũcerithĩria acoka akĩnjĩra atĩ he namba ya Regina David ndĩmwĩre pole arĩmi. Ndĩmuone ndamũcerithĩria. Ĩĩ. Esther, okay, nĩ andũ ega no Esther rĩ nĩ atũmire Regina David agatuone rĩu arĩ o kũu Dubai. Oh. Ĩĩ. Regina David ũtũrekagĩre tu tondũ ma ndaiguire sorry mũno. Ĩĩ, na kũrĩa nĩ kwega ĩ. Kũrĩa Ĩ. Tũngĩgakinya hau rĩ, tabatara ma president angĩ ta mana. Cio nĩ ta mũcigana. Ũrauga atĩa? Karumbeta thigũkũ kahuhĩte. Ĩ twĩ kũndũ kũraya mũno. Kũraya. Ndakuirwo nĩ tũmĩgithi tũu tũthiĩ ihenya ĩ. Ngĩmenya twĩ kũndũ kũraya mũno. Ũrauma bara ya kawaida ũgaikũrũka thĩ. Ũkoeka mũgithi na kũu thĩ. Yeah. Ĩĩ. Anga Kenya tũigire thĩ nĩ kwa ngoma na kũu thĩ. Rĩu nĩkĩo tũtakaga. Itũ twakagĩra igũrũ. Mũgithi wao ũkĩrĩ thĩ. Irima kĩo ingĩrathiĩ ũgakora matuko ũkarigwo atĩrĩ gũkũ karĩ kũ. Ĩ. Itũ tũgeraga igũrũ. Ndakwĩra ithuĩ twakaga na gũkũ igũrũ. Anga tũtigĩte na gũkũ thĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩu So, God bless you so much. Thank you. Ũngĩenda kũnyita Reverend, ũkũmũkinyĩra na namba ĩno 0726 511 792. 0726 511 792. Ũngĩenda kũnyita nĩ ũndũ wa cia icio ithatũ ndakwĩra, kĩmwe kĩ bypass handũ hetagwo Green Valley, kĩu kĩngĩ gĩ Kamuru na kĩu kĩngĩ kĩ Joska, icio ndakwĩra nĩ cia gwaka. Ũngĩkorwo nĩ wĩriragĩria gwaka Kenya, ma icio nĩ ndakũrathĩra ũrocigia nĩgetha wake na nĩ ciĩ handũ hega mũno makĩria ma estate-inĩ nyamũ njega. Koguo no ũnyite na namba ĩyo ya 0798 008 008 na noyo namba ĩrĩa ũgũtũnyita nayo ũgĩbatara safe box. God bless you so much. Ũgĩe na mahinda mega. Bye bye. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba. Matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass, tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.